gutariria ndeto njega ciagie githomo na umuthi ndire na muruna wakwa no ni ndona mugeni mwerariri twakunyita ugeni tabarra-ini ya uge waku ni muthenya umuthi njokite handu-ini ha Gathoni wa Njihia uria woete karutha kanini no ni ngukorwo ngimunyitira niguo tuthie na mbere gukwira uria kukuana na oho tuthie na mbere guthikiriria uge waku kuma tora-ini kogwe thi na mbere gutwandikira kuri 22488 utwe uge waku na makiri umuthi turariria horo wigie githomo o hamwe na ureri na uria maundu mahuana guku bururi-ini makiria ni mirurungano ya Gen Z acio ni amwe aria mari thukuru amwe aria marathie na mbere na mathomo mao kogwe mani mamwe ma maria tukorwo tukimureka muthenya wa umuthi ni Kate Muthoni na ndiye jitago Gishimo Joseph gwamba gutiga Kate mwena uyu ni undu wa mohoro tucemanie thiini wa Studio B. na mwerariri mbere ya twambiririe ndereti ito ya muthenya wa umuthi ni twambe tumurike maria marathi na mbere kuhanika guku bururi-ini o hamwe na maria makoretwo makihanika ukinyiria ihinda-ini riri na tukwambira ciigie utongoria wa bururi kuria President William Ruto ni atariria ati thirikari yake ni gukorwo ikinyihanyihia uria thirikari irahuthira kigina kia muingi na kuga ati ni kuri na moritu maingi mekumana na itwa ria guteaniria watho wa kigina. President Ruto uria wareti hindi ya gikaro na nyumba cia mohoro thingira-ini wa irigi muthenya wa ira oho ni augite ati ni kuri na maundu megukorwo makirugama kumana na itwa riri. And I know people have raised issues of CS, for example. I deliberately, even after Parliament had approved the position of CS, I have not appointed any CS because I realized that we were in a situation that we could not. And no CS will be appointed until we have an economy that can support more opportunities. I know citizens have said that there is no need for the office of the First Lady or Second Lady. Third Lady. These are offices that were there. But because we have to live within our means, those offices from tomorrow, this new budget which is starting tomorrow, they will not be part of our equation because in the face of what has happened, we have to trim down every other area. And in fact, not just those, many other spaces are going to be trimmed down to reflect the new reality, especially after the finance bill was taken down by myself when I said we take this down. We are going to cut our clothes. We are going to cut our coat, the size of our clothes. We're going to reduce money going to counties. We're going to reduce money going to the judiciary. When I came into office, the judiciary was getting 18 billion. Today, they are getting 25 billion. But it was because I believed in the rule of law. Tugethina mbere odereti-ini o President William Ruto ni augite ati thirikari yake ndigukorwo ikinyita mbaru njuragano cia kiuteti guku bururi-ini ona thengia wa andu matanyihiri 19 kuragwo hindi ya mirurungano na angi kunyitwo migwate ni afitha a borithi. There will be an investigation on how these 19 Kenyans died. There will be a clarity, an explanation for each and every one of them. I have told you one situation where somebody accosted the police, took over the firearm, started to shoot at people, endangering the lives of many other Kenyans. He was shot by the police. There is a situation in Parliament. How did the invaders in Parliament? They invaded Parliament and went straight for the armory at the Mausoleum. They went straight at the armory at the Sergeant at Arms office. Those are the investigations that we will get into, and a proper explanation will be given to the country.
As I have told you, we must operate within the parameters of the rule of law. And I agree with you. The police must never act outside the framework of the rule of law. They must do that which only the Constitution and the law allows them to do. And it is very clear that any operation of the police outside the parameters of the law, the police will be held to account. Whether it is holding citizens beyond the stipulated time, but I must be thoroughly clear to you. When police arrest somebody, there is a constitutional timeline which they are allowed by the law to hold that person. 24 hours. That does not amount to an abduction. 24 hours. In my opinion. Tugithi na mbere kumurika ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanika bũrũri-inĩ, nao mbeũ njĩthĩ o hamwe na mũingĩ kuma kaunti ya Taita Taveta nĩ matabanĩtie igongona rĩa gwakia mĩcumaa nĩguo kũririkana aruna ao arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z ya kiumia kĩhĩtũku. Oho nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ gĩkundi kĩa IPOA makĩenda abitha a borithi arĩa matabanirie njũragano icio gũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Andũ aya no marutĩte mũkana kũrĩ ambunge arĩa maikirie kura ya yes harĩ watho wa kĩgĩna, makiuga maririkane mũingĩ nĩguo wamaigire itĩ-inĩ no ti mũtongoria wa bũrũri. Haya, sisi kama vijana kutoka kaunti ya Taita Taveta tumejumuika hapa ili tuweze kusema send off to our fellow brothers and sisters wale ambao waliweza kupoteza maisha yao katika hii safari. Vile vile tunawaombea pia wale wenye wako hospitalini, Mungu aweze kuwaponya ili tuweze kujumuika nao siku ya Jumanne. Kwa hivyo kwa wale wabunge ambao walipiga yes, wabunge hawa sisi tunawaambia mkubwa wenu ama tajiri wako ni mwananchi, si serikali ama rais wa nchi ya Kenya. Viongozi wote ambao walitusaliti, hata mkuje mtuombe msamaha sahi na hamwezi regesha wale vijana wetu ambao waliaga dunia, hatutakubali, na 2027 tutawapeleka nyumbani. Kwa hivyo ujumbe wetu kama vijana, tunaumwa sana na inatukera na tunasema kwamba Ruto must. Tugitigana na icio Ruto mũreke ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa arĩmi a thamaki kuma kaunti 16 iria ciyũkĩtie ũrĩmi wa ciũngũyũ ta njĩra ya kũmatha ũboco nĩ mendekithĩtie mĩtaratara ya kũgitĩra ciũngũyũ kumana na mĩthemba ya thamaki iria yendetwo mũno kwambĩrĩria kũnyiha igũrũ rĩa ũcenjia wa rĩera. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya gĩikaro kĩa o mwaka kĩa arĩmi aya kĩrĩa gĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Nyeri. Nĩguo gũthiĩ na mbere na kũgunĩka na ũrĩmi wa ciũngũyũ na ũrĩa maiyũkĩtie na njĩra nene rungu rwa mũtaratara wa gĩthirikari ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta ABDP, arĩmi arĩa maiyũkĩtie ũrĩmi ũyũ nĩ makaĩte ũnyihu wa mbeũ iria maramũkĩra makĩenda kwandandũra ũrĩmi ũyũ matũũra-inĩ. Yahya Mahinda nĩ ũmwe wa arĩmi a ciũngũyũ kaunti-inĩ ya Nyeri na arauga ona thengia wa ũrĩmi ũyũ gũkorwo ũgĩtĩkĩrĩka ta njĩra ĩngĩ andũ mangĩmathĩra nayo, ũcenjia wa rĩera nĩ ũroneka ta ũkũhukia kĩĩrĩgĩrĩro kĩao gĩa kũrĩra na ũrĩmi ũyũ. In fact, ta thamaki cia tilapia nĩ cirarĩa thara, nĩ cirarĩa matharũ, nĩ cirarĩa indo tũrĩa ũrate kũrĩa mũciĩ, na ici ingĩ cia catfish no gwĩkĩria ũconga waikĩria kilo 1 nĩ ciahũna. Koguo ũrĩmi wa thamaki ti mũritũ. In fact, we find that the cost of feeds continue to be a challenge, and it is through such a forum that we address these challenges and know the best way to approach it. Hĩndĩ ya kĩũngano kĩao kĩa o mwaka kĩrĩa kĩratabanĩirio mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ arĩmi a kũiyũkia njĩra cia kĩrĩu cia gũtega maĩ nĩgetha gwĩtĩkĩria ciũngũyũ iria ironeka namba ciacio ikĩnyiha gũciarana makĩria na kũmatiga na mbeũ rĩrĩa magetha na kwendia iria ciakũra. Maũndũ mamwe tũgererie gũkorwo tũgĩkĩrĩra nĩ ũhoro wa program ta iho ĩtagwo aquaponics. Ũgakorwo nĩ ũkũhota kũhũthĩra maĩ manini atĩ maĩ macio no ũhote kũmatega hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩroira. We are going to support aquaculture farmer groups in by procuring for them
large fish cages that can accommodate up to 50,000 fingerlings, and this will be a good plus for us because the stocks in the natural waters are reducing by the day. Tukoretwo tukihe arimi maratathi maria makwara demu-ini ona neti iria cia kugiririria thamaki kurio ni nyoni, koguo ni undu tukoretwo twikireire gwa kahinda na ni tuonete umithio tondu production ni thiete wega. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi. Thegio Kamau ni ripoti ya tukiuma Nyeri na turore kaunti-ini ya Naikuru kuria athuri a kiama kaunti-ini ya Naikuru ni matafaniti igongona ria njino mbere ya matemete muti wa kinduire wa mugumo gatagati-ini ka mucii wa Naikuru kuona muti uyu utwikite ugwati ungigwatwo undu no momore nyumba. Kuringana na mutongoria wa athuri a Ugikuyu Ngugi wa Getha, igongona riri ria njino rirutitwo thutha wa guthaithira kuri mwene Nyaga niguo gwitikiria gutemwo kwa muti uyu uria mutongoria augite nderu ciaguo cionanitie ni wa makiria ma miaka 120. Muti uyu ucokete ugatemwo niguo kweheria ugwati uyu mihango ero ya irumirirwo thutha wa athuri ya gucina mburi ya njino nginyagia yathira. Macokanagirira magathathaiya mugumo ucio makauthathaiya magacoka mageta mwathani mageta Ngai ucio mutura muoyo makaria nake makamuthaitha agatwitikiria kuguithia mugumo ucio. Koguo nigo tugite gwika muthenya wa umuthi na ndigongana tweka na tweka maundu maria mothe magiriire twathathaiya mugumo twacoka twahe Ngai nyama yake ya njino. Thiini wa ruriri rwitu rwa Gikuyu ni witikio munene muno ukorena migumo. Ni kuri migumo mithemba maingi ona thiini wa bururi witu wa Kenya, na ithuĩ ni turi mugumo uria twikagira igongona. Mugumo ona kwi migumo hakuhi 12 thiini wa Kenya, no ni hari mugumo ucio wa ruriri uria tutuka igongona, na mugumo ucio tungira kuhe gitio kiaguo twitikitie gutire maundu mangithi wega. Ona kuhaica mugumo iguru ati utwike ni ukutema kana uthi na thi utwike ni ukutema utarutu igongona ni wega kuga ithu twitikitie gutire kindu na kimwe kingikorwo gikiega ona gutire undu mundu ungitikira kuhutia igongona tarirute. Koguo twiwitikio mugumo no lazima wambe uthathaiyo urio mwene na mwene ni Ngai na Ngai etika tukakiutema. Koguo twitikitie ni wendaga maundu macio mega makuthaitha witikire. Na mwiroreri hau no tukorwo tugitirihira mohoro maitu ma ithariri na kumana ha tukorwo tukigira ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi kuria tukorwo tukirongoreria ciigie githomo o hamwe na ureri na makiria. Oho no tukuhutia ciigie mirorongano iria koretwo igitabanio ni Gen Z tondu andu aingi makoretwo makiuga ati Gen Z aya ni andu aria mokire thutha wa utongoria wa President Mwai Kibaki uria matigiririe ati ni kuri na githomo kiratambio kana githomo gia bũrũri kiratambio kuri ciana ciothe guku bũrũri-ini. Na koguo ni tukorwo tukirora ugaruruku ucio kana githomo kiu gutambio giteithitie atia bũrũri hari gwikinya haria bũrũri ukinyite ihinda-ini riri. Na no tukurora ciigie mathukuru gutumirwo mbeca cia gukinyaniria githomo na oho mbeca iria aciari marorwo makinyanirio niguo mahote arutwo ao mahote guthomithio. Na oho hihi thina uyu wa kuga ati gutire na mbeca cia kwandika arimu a GSS ugukorwo kihutia atia mathomo mana makiria kuona turaingira grade ya 9 mwaka ukite. Na koguo mano mamwe maria tukorwo tukihutia ni turi na ageni guku studio ni aria mekinyitie gututeithiriria guthathaura ici ciigie githomo na oho andikitwo mohoro matura-ini ni makorwo mecemba niguo guthikiriria uge waku we mwiroreri o hamwe na uge wa mathukuru matiganite. Na koguo ihinda-ini riri tukorwo tukiambiriria ndereti tugukorwo guikia mwena uria ungi niguo tugene Gicimo nake ehaririirie na ageni ariku na ni mariku atwaririe muthenya wa umuthi. Gicimo, mwaroni waku. Thegio muno Kate Muthoni na tugukorwo twina ke muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya uge waku haria
the uratwirorera Inoro TV no wega wambiririe gutwandikira kuhitukira njira citiganite wambiririe na gukuria gwa Facebook ya Inoro TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni Gishimo Joseph Kit ni agugitwira na ningi nigetha tukorwo tukiaririria ciigie githomo mid-term niguo kiumia giki arutwo megugikorwo magicoka na niturakionire kiumia kihituku arutani anene makiandikira aciari message ciana cigicoka macoke mena mbeca tondu thirikari ndirira kirekereria mbeca maugite ati nimegukorwo makineana mbeca ici mweri-ini wa gatandatu kuringana na minister wa githomo Ezekiel Machogu akiugite ati capitation nimegukorwo makiheo 30% matana coka thiini wa mweri wa gatandatu na thiini wa studio B ndire woika tukire na thuri me haha ngire na Ndongo Moiro uyu ni CC wa githomo kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua karibu sana Rondomwe na Paul Wanjohi murugamiriri munene wa Upbet karibuni sana thiini wa tabarira ya uge waku twambiririe nawe Ndongo kaunti ya Nyandarua kuhana atia kaunti ya Nyandarua no turathi wega okay tutongoretio ni governor witu Dr. Kerry Badirisha okay na akoragwo na PhD ya githomo koguo ena PhD ya githomo kaunti itu no nginya ike wega mathomo-ini yes tondu niwe uragitumenta karibu sana bwana Paul Wanjohi ne join wanyito hanini ne kajamu ne thegi muno bwana Joseph yes na juge ati ni gatho ni gutwita nigetha tuhote kwaririria maundu makonie githomo no juge ati tugiuka studio no itu na niguo ihandu hega ni twathumbuka muno njira-ini tondu kwina borithi aingi marera andu matigakihiuhe no riu tukirora okonto muthi ni ngwira ati mundu wothe uramenya ati station ino iri on amekere nere ari angi tondu tukwaria maundu maingi muno especially maria makoni horo cio wa capitation na ningi horo wa capitation ile fati kuheo ginya ciana cia thukuru ile cia mathukuru maria vulnerable maria metagwo Upbet dikana ni moyo ndi moyo muno ni momajio na riu ngia kanya gaka nyambe njire ari othe maracoka mathukuru ni ndamageithia na njuri matelefoni umwe tondu thariri no ngari ciro ya ciana matware ciana no menyerereki matigagitengerie tondu ciana cianjire guicoka half term na cio ciana cia kinya kuria thukuru citigaikare na kuma tura-ini cithie thukuru cithie thukuru Ndongo tukihutia ringi kaunti-ini ya Nyandarua na tukirora bururi uri wothe kwa ndagika ino mwaka uyu ungi niguo ciana cirathie thiini wa grade ya 9 ndiwika kwanyu ni mwambetio horo wigi gwaka irathi ici kwari na irathi 15 cibati gukorwo cigiakwo waki wa irathi ni wambitio na koti cukuru ciothe yes na kiria tuoragia thirikari tondu he irathi gukorwo citari na andu secondary ri mangihota to infrastructure defunditwo wega ri kana no metikirie ona cukuru icio ihuthike irathi icio ku host grade 9 okay tondu kundu kuingi gutiakitwo na mbeca itikire irauma cia gwaka haya tugukirora maundu oguo makihana Paul Wanjohi ngiwe arutwo ni hingo maracoka thiini wa mid-term na thukuru citire na mbeca twambiririe haha mbeca Ezekiel Machogu ni agirega kuga ati thukuru ni cikuheo 30% ya capitation mweri ucio wa gatandatu na thukuru nyingi marauga matire maramukira mbeca kwanyu ni murandikira aciari message nigetha thukuru ukihote kurano wega ni thengi muno nyambe huti hanini kiuria kiria kuritie waziri okay uhoro wa mathukuru irathire ciakagwo cia junior secondary ni he thukuru ile ciakeirwo no kurigana na taratibu ile ciekuo thaici matire marambiriria gwaka thiini wa ma secondary kira primary schools ile ciekuo ni moraiga ni matengete mbeca no ningio ni megwaka thukuru ile waziri aroiga ri already cina irathi icio na ni cia secondary koguo higwere ya presidential working party yaumirire ni maugire ati ciana cia junior secondary citigekirwo secondary ici cia kawaida twana ni tukenge no hau gagwa ni hotwe guthire kuguru tondu otogu wasiri twagweta ni ati riri ciana iria nyingi cie thiini wa grade 9 citiri na gwa gugathie grade 10 na uria cie grade 8 ona gwa guthie grade 9 gutire tugicoka guthie konta mathukuru-ini maitu ma Upbet tuge ati gutiri mundu tahutitio ni horo wa economy na ni turera aciario na tumandikire tukamera mumekiwa ni mwoka na mbeca school fees tondu ciana ciana mahuthiro maingi taru he ciana irio na tu sponsor mathukuru maria ma thirikari na message iria ciana cio ni nyingi tondu turero mwana aga guthie na feed ni egucoka
na riu makauga ati fiu matire maratumirwo mbeca no tukauga waziri ni araugire ati nimekuheo mbeca icio no tondu hihi wale maundu mahana ri gwicira tugwetera kahinda kaigana ona na ngiria arutani aria nene atiriri reke tuhote kiria giothe twina kio thukuru kiria tungihota kuhuthira tuhuthire tutikambe kuingata ciana tondu ni kuritu aciari matire na mbeca ona mwe ndaigwa ni fitima ni kiria ni fair marakombera ciana nigetha icoke thukuru akorwo mwana ni akomberwo fair kuma Nairobi guthie Naikuru ri ucoke muingate na ndari nginya na cia gucoka gugu githia atia itikirani tu na cio ciana no korwo muko githari gitari mboco mambe mwitikire na mumenye na maundu mahana bururi-ini tikwenda kwa mwarimu na tikwenda kwa bururi ni ura maundu mahana kuma hingo ya corona niguo maundu mahana na ndungu ugira ta kuria kwanyu mwambitie program anga ya kuhe arutwo nathari irio ndiikanirio kana icuru mukinyitie mwaka uyu urathira ni turatengire milioni 10 cia kwambia kuhe cukuru capitation nursery schools ECD na program hiyo ni tukororo ya feeding program turenda tuone kana maheagwo fortified porridge niguo ciana cikahota gugiuka cukuru nyingi na guikara cukuru na ni turageria tondu ni hindi tukwambia ku implement ni rita ria mbere kugia capitation ya ECD primary schools akiria ECD schools na ni governor witu uraspia head nyamuyo na ithwe ni tuko implement kuria kwanyu ni kaingi ni gukoragwo na irio nyingi muno makiria na ningi gutirahutwo ta mathukuru maria mangi thina munene riu wa kuria githomo agukinyaniria ungiuga ni taki kiramuhinga ofio no ni kuri issue ya malnutrition ciana kwaga kuheo balanced diet ungirora report ile yaumire ya health ni ati ciana ni cihotomete Nyandarua mena irio no matihota kuheo irio iria ciagirire koguo kiria tureka ta county ya Nyandarua ni turathomithia ikundi cia tumia uhoro wa nutrition twina project etagwo Cascade itongoretio ni kia Kenya niguo ciana ihotage muciari ario mucia kahota kumenya ni indo iriku egukombaini niguo mwana ucio akagia na diet njega wakeri kugurirwo irio raithi ni kura affect muno githomo tondu aciari matirona mbia cia kuigana Nyandarua ni productive muno na irio no bei igakorwo ithi koguo ithwe focus area iho ni go create value addition niguo mahote kuona biacara nyingaingi media irio ciao tugucokereria hau na tukirora nginya county iria ingi no ria maragibanga uhoro wegie capitation na gugitigirira ati arutwo ni magikorwo magithoma hatari na muhinga oro wothe thie na mbere na gutwandikira kiuria giothe ukiri na kio no wega utwandikire ni tugukorwo tukiarandiria nawe na mwena uria ungi wa studio ntugugikorwo na Kate Muthoni me hamwe na Maina wa Gaithuru ona ni megukorwo tugithikiriria kuma kuri no tutanamba guthi mwena uria ungi wa Njohi ungirora thaici arimu a JSS ni marage koretwo makigoma finance bill nayo ndena kihituka ni imwe ya indo iria ciragitumaga ati ingirahitukire arimu ni magiandikwo permanent ki riu thaici ona thirikari irauga imutiraregire finance bill koguo na arimu atutikuhota kumaandika wega na maundu macio mangi ungira condition cia arimu na mirutire ya wira ya arimu thaici uguo ihana ati ni thegi muno bwana Joseph na kiu ni kiuria kega no ndo abere ndingiamba kuga ni ati finance bill ya 2024-25 ono gwiragirwo na by the way ni thengio muno ni maratumire ya beiko kando Gen Z ni thengio muno no tucoke tuge atiriri ona finance bill yetano imira thirikari ne yari na mufango ati kwina CBC na kwina grade 7 grade 8 na grade 9 koguo ri defati gukorwa ati ni ra determine kana arutanisho ni mekwandiko pensionably mafati kwandiko oria kwagerire tondu ura mararuta arutanisho ni muingi muno na umenye mathomithitio guthomithia ciana uhoro wa 844 magacoka mageko kindu gitagwo retooling na mageka maundu maingi mega na especially arutanira mari thukuru cia muingi
mena moritu maingi tondu waki nginya laboratory matire koguo marabidi magathondeka indo makeshift nigetha mahote guthomithia ciana in that ndirauga atiriri arutani cio mararuta wira na njira imwe nditu muno na nundu woguo ri mundu wothe mwendi ciana citu mundu wothe wina rucio rwega rwa bururi tutige kuhutia ati finance bill ya 2024-25 niyo gutuma arutani cio matikandiko mandiko na gitumi kia njuge mandiko na pensionable status niki gutire hingo gukorwo wina aruti awira Joseph umwe uramuri ha ciringi 5 na mararuta wira ungi urari ho ciringi 50 koguo ri othe mabati kuhanana tutigathie ura kiugo kia Ngai kiugo gatera mokire rucine na mokire hwaini tondu haha ntwamenya ati miikarire yao ni kurorwo no tucoke tuge ati still arutani acio eko thirikari no yunanire njongwa nao matige guthigwitia mbeca nyingi metie mbeca iria bururi witu ngihota tondu hinda riri andu othe ne maramenya bururi nduri na mbeca na ona tungiuga ati hi ni kuhuthirwo ihuthiritwo uru istikire ho ni ihuthire uru na ni twi ati ni turaigua ni kurabangwo maundu ni mekwagira no njuge ati thukuru cia private ni ciikite ikinya riega na igathomithia arutani yao na arutani yao makaruta wira mwega no akagya na undu mwe tari mwega tondu riu githomo kiragwo nikio muiganania ri na ciana iria ci private schools ni cia thoma wega tondu arutani ni mararorwo wega ri ici ngitire ginya na maundu maria mabati thukuru ri nona ni twatigithukania ciana citu koguo ri handu ha kunina mwanya uria wiho gatagati-ini ka aria mari na aria matari turathie tunenehetie koguo andu aria mara make policies na ndina gikeno muno tondu muthi twina umwe wa thiri na reke ngwire na onokorwo hihi haha ujitekerie tu waziri ura we studio muthi tondu njwe ginya kihumo giake na maundu maria mothe aneka uyu ni mundu ikono yo ginya na guthie gitikiria kinene na please Dr. Machogu ndakae kwiciria ni uyu ndirekera campaign no ndirauga onongirora ginya age yake ni mundu sawa na maundu maingi koguo ginya policies icio ikono aheo chance cio toko cienjega muno ni ata ndiroiga nie ndiragwe tondu umwe na ndirauga uguo na gitio hari andu aria othe mekuo tureke andu aria meno hoti wa gwaka policies cia thirikari maheo kanya tutige kurehe andu tondu wa gukorwo ati hihi mena support politically matuike nio maraikarira ite icio haya thegio na no tugugithie na mbere ukiririkane no tugukorwo tukihungura thiini wa matura matiganite ni undu wa uge waku koguo ndikitwo mohoro ni mehariirie wega tukimenya uria matura-ini kukihana na thukuru uria maundu magiikarite waziri itanaikiria Kate mwena uria ungi kuria no wakigwa uhoro wigie policy thaici uguo kwa ndagika imwe ni maundu mariko mubangire arutwo akuria na ni murona change kuringana na maundu maria mubangite wa mbere twina capitation policy ni turahe ciana cia ECD o mwana 400 na ni turahe vocational training center o mwana 15,000 na rimwe ni tumahe amweke ona aria maraingira kiria mambe maingire marihage thutha-ini tondu ni tukoragwo na programu cia bursary ta mwaka uyu urathirire turaheanire milioni 185 ko tuona mundu urenda guthoma ri ni turekaga mbia ingire cukuru tukaria na arimu tucoke tutumage mbeca agithoma ndagagikare muci haya thegio muno na turagithie na mbere na ndereti ya uge waku ni undu wigie githomo umuthi turaririria ciege githomo na ndikiwe kana we ni urekereirie murutwo mathina kana morito maria onawe uragerera ugicokia mwana waku thiini wa kirathi Kate we mwena uria ungi ndenda gugoikiria mwaro utumenyithie mwena ucio kuhana atia gatha cia mwanya gicimoni wa tutereba o wega na ageni aku naguo mwena uyu ungi wa studio mwiroreri ni ndina uria ugukorwo gitwe uge wa aciari aria marakirihira ciana kana aria maragitwara ciana kuria thukuru-ini tondu turi na mwandiki munene kana secgen wa kiama kia aciari kuria kaunti-ini ya Kiambu na ni mundu gwitwo Mr. Maina wa Gathiru twakunyita ugeni guku studio-ini cia Inooro TV na tukianjiriria ndereti tu ya muthenya wa muthi tutingia kwariria uhoro wigie gucoka thukuru ciana nyingi iracoka thukuru after midterm kiumia giki aciari we kuumite marauga atia ni mehaririirie gucokia ciana thukuru no yakita gwiciria ni njitagwo Maina wa Gathiru twaguauga na kuria Kiambu ona Kenya ngima yothe kindu kimakitia aciari hihi ni muthenya wa rucio tondu ndu wa mbere wina maandamano na maandamano macio turona ona komena thayu na ciana ni ciana nini ringi ciahota guka ringi
cithi thiini wa mogomaro na ciambire rĩngĩ gũteng'era andũ arĩa angĩ na rĩngĩ kana ikorerwo nĩ kĩũndũ kĩu kĩa magomano macio kĩa maandamano macio kũrĩa aciari ũrĩa nĩguo menaguo no ndambĩrĩria kuona thimũ-inĩ yakwa cukuru nĩciambĩrĩria gũcenjia mũthenya wa rũciũ ciathiĩ mũthenya wa wetatũ na no njũrie cukuru ciothe tondũ no arutani aitũ no aciari nĩ makorwo marĩ aciari aitũ arutani a secondary schools makorwo marĩ secretaries aitũ na nĩkĩo ũrona kwĩna secretary general koguo no tũmorie hihi macenjie mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa andũ acio Gen Z na Gen Z tondũ mena mũgambo ũrĩa marenda kuga na rũciũ ndonte makiuga atĩ makwenda gũthiĩ gũcakaya nĩ ũndũ wa andũ arĩa moragirwo ona ithuĩ no ndume ndũmĩrĩri ya macakaya twĩta kĩama gĩa aciari tondũ twĩna kĩeha ona ngora njĩkĩte nguo njirũ tondũ tũtingĩmenya nĩkĩ gwathiĩ na mbere tondũ mũndũ wĩna maĩ tu na bendera ya Kenya acoke ahũrwo rithathi ona tukenda igwe mũtongoria wa bũrũri akiuga rĩngĩ nĩ kũrĩ maũndũ mekire maraturonire ithuĩ macio tutionire koguo no njuge nĩ tũramaka no ũndũ wa mũthenya wa rũciũ no aciari nĩ meharĩirie gũcokia ciana cukuru mũthenya wa wetatũ na tũngiuria mũthenya wa wetatũ nĩgetha gũtigakorwo kwĩna gĩthĩna kana kĩhĩngĩca ũndũ ũngĩ ngĩenda kuga nĩ atĩ ndĩronire ndũmĩrĩri ya arutani nyonie ndũmĩrĩri ya arutani rũciũ rĩrĩa mararĩ Mombatha metagwo Kesha marauga nĩ makuongerera mbeca na gũtirĩ kĩhoto kĩiganu kĩa mbeca cia cukuru kuongererwo kĩama gĩa aciari gĩtorĩtio tondũ kĩama gĩa aciari kwĩ mathĩna ma aciari tondũ mũndũ wekĩra kĩratũ nĩ ũmenya harĩa kĩmũrũmaga na ithuĩ twĩ mũciari ndĩ mũciari wa Gen Z ndĩ mũciari wa Ruva rĩu ona ndĩ mũciari wa X ngwĩciria ngĩrĩ kuo mũno rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ aciari bacio marauga nĩ makũrĩha tondũ kwĩna mũtaratara wa thirikari wa mbeca nĩ kũrĩhwo kwagwo nĩ kũrĩhwo ciringi cukuru wa county kana nĩguo cukuru wa tuge cukuru ya Kiambu tuge macukuru for example ta cukuru ta Kiambu high school cukuru icio na rĩu national cukuru ta Limuru Girls na cukuru ta Alliance Girls na icio guo kũrĩ mbeca iria mahetwo nĩ thirikari tũtingĩtĩkĩra ithuĩ tondũ arimũ macokete gwĩka ũguo mageta aciari gĩkundi ti aciari othe na tũithuĩ tũgavanagwo nĩ Basic Education Act camp ya 2013 na Basic Education 2013 ihete aciari hinya wa kũrĩha mbeca iria magwo nĩ kũrĩha maiguanĩire thĩinĩ wa mũcemanio twĩtaga AGM kama mũcemanio wa aciari othe no arutani aya mekuo rĩu na andũ ya nĩ Generation X ũrĩa mareka rĩ nĩ mageta arata ao anini aciari arĩa itonga magoka makongerera mbeca na hiyo na andũ arĩa angĩ makwenya gũgatĩ priority ya ta project kwĩna aciari mena kushina project ya gwaka dormitories tukaigua dormitory na mwaka ũyũ gũtigakorwo na arutwo gũtigakorwo na void ciana kũringana na ũrĩa kũrĩa twĩka itigathiĩ secondary itiramenya kana igathiĩ primary kana igathiĩ secondary tũtiramenya biũ koguo no twende hihi mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa cukuru ĩtahĩtũkĩtio nĩ kĩama gĩa aciari na ĩtahĩtũkĩtio nĩ AGM ya berũgamio na njũria AGM ĩno nĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo gũtabanio o mwaka rita rĩmwe hau nĩho aciari maikara rĩu mũgabanga maũndũ marĩa mwaka ũyũ ũkĩte maũndũ marĩa marenda matabanio nĩguo kĩti no rĩu ũrĩa tuonete rĩ ithuĩ ta atongoria kĩama gĩa aciari rĩ twathiĩ macukuru mamwe na mamwe maitũ rĩ nĩtũkwete kwĩhĩtũkĩtio mbeca cia mũthemba mũna iria thirikari mbeca itarĩ gĩtũmi tondũ cukuru wa kaunti wagĩrĩirwo kũrĩha ciringi 41 mwaka mũgima 41 mwaka mũgima na cukuru ũcio ũngĩ wa mũnene rĩ ũkarĩhia ciringi 53 nacio nĩguo watho ũrĩa ugĩte no rĩu ũngĩrora ũkorwo nĩ ũthomire hi ngathĩti cia mũthĩ kana wathikĩrĩria andũ arĩa makĩaria ũhoro wa ngathĩti cia mũthĩ rĩ nĩ maugĩte makuongerera 19,000 holistic mongere cukuru cio across the board mongera cukuru-inĩ cio mongere matana mũndũ na gũtirĩ mũndũ merĩte Kesha ndĩngĩongerera mbeca ndĩ na authority ya kuongerera mbeca tondũ ti aciari o nĩ arutani aciari nĩo magĩrĩirwo kuongerera mbeca ithuĩ tũũke na nĩ kwandĩkĩrwo gathĩinĩ wa Basic Education Act aciari mareherwo gĩtũmi kĩiganu gĩa kwarĩria ũhoro ũcio nayo ministry rĩ gĩtongoria macio gĩkauga atĩrĩrĩ nĩ makũheana mbeca nĩ maheana mbeca na koni ciarĩirwo na hau no tũkĩmere mahiũhie ndaigua nĩ ta iratũmirwo hihi ta ira kana mũthenya tũtiũĩ itikinyĩte cukuru biũ no tuge atĩrĩrĩ gũtirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kuongerera mbeca mahinda maya kwĩna thĩna ona andũ mangĩgwatia kana gũtuĩke atĩ bill tondũ bill nĩ ĩrakuithio mbũritatha bill atĩ 2024 nĩ reheririo koguo nĩ makuongerera mbeca rĩ aca aciari no nginya macemanie maiguane mangĩiguana na ũrĩa mũthĩni gatagatĩ-inĩ kao ndakarĩhio mbeca icio ũrĩa mũthĩni gatagatĩ-inĩ kao tondũ kwĩna aciari marũgamagĩrwo nĩ Jomo Kenyatta Foundation
kwa hiyo mara kama ni Equity ta wicirie cukuru karaita ndangigweta na nĩ gwakinya hĩndĩ ono twĩgĩcigweta ikongera mũndũ akongera ciringi 10,000 cia gwaka rũgiri na hahe na mwana wa ndigwa araheo mbeca nĩ Equity hahe na mwana utangĩhota nyina nĩ mũrwaru mũrimũ wa mũthiro nĩ tuge mĩrimũ ĩno ĩkorwo kuwa thakame diabetes mĩrimũ ya mĩkingo no na andũ acio nĩmaroraga mũno makĩtoti kwenda kwao nĩ kũrwara na mũndũ ũcio aragera kuruta wĩra ta niĩ no marĩ koguo nĩ tugaga ciana icio rĩ itigaye kũhutio ona hanini no rĩu kuona mũrutani ndarĩ na tha nĩ hĩndĩ makinya makagatha biũ makambĩrĩria kũrĩhia andũ acio na makamera atĩ we nĩ ũhetwo mbeca nĩ thirikari nĩ ũhetwo mbeca nĩ foundation koguo ciana ici 10 ndũngĩaga na mũciari ũcio nĩ mũndũ vena bore kana nĩ mũndũ wĩna thĩna rĩ agagĩtĩkĩra rungu rwa 11 no twĩna marũa maingĩ mũno tũhetwo nĩ aciari acio makauga atĩ cukuru irarĩhia mbeca icio na nĩ maraiguana na atongoria gĩthomo matũũra-inĩ ma sub county na atongoria a county mũndũ agagĩthiĩ akĩnengerwo mbaca njigua kwĩ mbaca cia Brown niĩ ndindona no nĩ njiguaga nĩ kũrĩ mbaca cia Brown ithiaga ikaneanwo rungu rwa metha na aciari a form 1 marauga tuongere mbeca that is illegal ũguo ti ũndũ wĩtĩkĩrĩtwo nĩ thirikari tũtingĩtĩka ithuĩ and we are not going to rent tũtigũkoma tuone aciari makĩhinyĩrĩrio tuone ciana ikĩingatwo na kwĩ mbeca ingĩ mararĩhia na mararĩhia irathi-inĩ cia remedio ikorwo ci ciake tondũ nĩ ũrĩa njũĩ thirikari he gĩcunjĩ ĩrĩhagĩra aciari kana ciana aciari magĩrwo kũrĩha gĩcunjĩ kĩa hakuhĩ kwanza the need magĩrwo kũrĩha 7% ya mbeca na no tuition tu nĩ mathomo mbeca ici ingĩ ciumaga kũ kana nĩ cia ũthii wa na mbere icio ticio mbeca iria thirikari ĩrutagĩra mũrutwo thirikari ĩrutaga mbeca cia tuition ĩkaruta mbia cia gũthomithia mwana na ĩkaruta mbia cia nyingĩ ona cia boarding ĩkaruta gĩcunjĩ mũciari no kũrĩha mbeca cia boarding na nĩcio ndakwa mbeca ciothe across the board mbeca ciothe cia mwaka mũgima cia cukuru ya ĩno ya gũkomwo ya county rĩ nĩ ciringi 41,000 na no cigane ona ũngĩtara ona ũngĩthiĩ kũrĩa thũkũma marigiti kana wĩke atĩa no rĩu macoka makauga nĩ itiraigana mageta arimũ na kĩrathi no ũcio nĩ gũkungia wara mageta arimũ na kĩrathi na nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ na nĩ tũmenyete na twĩna authority na no tũhote kwaria ũhoro ũcio na tũheane ũira magathiĩ mageta aciari a kĩrathi kĩmwe nduge nginya aciari a form 1 aciari a form 1 wamenya nĩ aciari yang makerwo atĩrĩrĩ nĩ mũrĩrĩha mbeca cia mwana gũthomithio ciĩtagwo remedio na nĩ mbeca irigo nĩ mũrĩthomaga na mbeca cio ona thikũ icio mareka maroya na mwarimũ wa kĩrathi mũrĩha grade marĩhia 3,000 angĩ makarĩhia 4,000 mwarimũ akoya mbeca ciana 60 ũngĩtara ciringi 3,000 na ciana 60 cia kĩrathi na mwarimũ roya mwarimũ oya na kwĩna out of antagonism ĩgakorwo na bara cia mũthemba tondũ mwarimũ nĩ oire mbeca aumĩria nacio ona nĩ akũia rĩu nĩ tũkona atĩrĩ no nginya arimũ aitũ tondũ nĩo macekretary aitũ thĩinĩ wa kĩama gĩa aciari kĩama gĩa aciari kĩambĩrĩirie cukuru no njũrie kĩama gĩa aciari gĩa cukuru nĩkĩo gĩtagwo PA kĩama gĩa aciari kĩo make sure gũtirĩ mũcemanio wahĩtũkio na irathi tondũ mũcemanio wahĩtũkio na irathi rĩ hau nĩho thĩna ũrokĩra kĩrathi gĩkĩ gĩgetĩkĩra gĩkĩ nĩ kĩrathi agathura mwarimũ agathura andũ a itonga cigana ona ta ithano mũcemanio ũcio wa kĩrathi gĩtonga kĩmwe kaigwo harĩa kona kĩngĩ haha korio proposal ũrĩa akoya na nĩwe makwarĩte mwarimũ sekonda nĩ ũyũ ũngĩ nake no gĩtonga kĩna ũyũ kĩna prado rĩu mwana wa mũthĩni rĩ akaga ũndũ agakorwo na mũthutũkanio kana akahinyĩrĩrio kũmendererio thĩ nĩ kwenda kũmendererio thĩ tondũ ũyũ ndangĩhota kũgĩa na mbeca cia gwĩka cia kũrĩha no akaingatwo na maingataga ciana nĩkĩo ndakwĩra atĩ makagĩa na nĩ ũkuona no ndũkuona tondũ tuona ciana barabara nĩ tũcicokagia cukuru no mwarimũ hĩndĩ wagatua ihĩra na ndĩkũmĩingatĩre mwarimũ wake athiĩ maingatĩre ũrĩa twenda kuga atĩrĩrĩ mwana wa mũthĩni oka atarĩ na mbeca rũciũ kana Wednesday arekwo athome tondũ watho wa thirikari nĩ atĩrĩrĩ mwana ambe athome maũndũ macio mangĩ mekaga atĩa mwarege thutha tondũ mũciari oka akandĩka marũa kuga ndĩrutaga wĩra wa kũhũra nguo na no ingĩona ciringi 200 o kiumia metĩkĩrie kinya mũtaratara ũcio mũhũthie wa mũciari mbeca iria angĩhota kuona na waciari magĩe na ũigĩrĩki tondũ no magĩciarĩte wa kuona atĩrĩrĩ mwana ũyũ no ndĩmũheaga irio nĩ njagĩrĩirwo kũmũhe irio koguo makarĩha mbeca ciagĩrĩire no nĩ mbeca ciagĩrĩire icio itagĩrĩire cia remedio mwana ũyũ ndangĩhota rĩ na kwĩna cukuru iraingata kinya ciana ikamatwara library ikamera inyuĩ mũgũthomera aciari matirĩhĩte kwĩna mũthutũkanio mũnene mũno kĩte na njũrie hau inyuĩ ta kĩama kĩa aciari nĩ mũkoragwo na ũhoti kana nĩ mũrĩ na hinya ũcio wa kũhota gũthitanga thukuru kana ũrũgamĩrĩri wa thukuru makĩria goka nĩ kũingata ciana tondũ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga maita maingĩ atĩ mũtikaingate ciana koguo na tuona thukuru igĩka ũguo ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho kĩama kĩanyu nĩ gĩkorwo na ũhoti wa gũthitanga thukuru twĩna ũhoti ona mũkĩru tondũ ithuĩ tũthondeketwo nĩ mbunge na gĩcunjĩ kĩa 55 mũhari wa kerĩ Basic Education Act tũgacoka tũkaheo ũrĩa wĩra witũ thĩinĩ wa third schedule ikauga twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũrĩa mbeca ciagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkio ona aciari thĩinĩ wa AGM
tokia tuhitukie no tugikwo tuone ni kioro kirakiguire ri na nicio nicio mbeca cietekero thini wa act no ihitukio thini wa AGM ti thini wa kirathi so ndenda unyita ha na archari mone kuhara mahite mara moka kuhenerio ni mwarimu no ndamera mamenyage mundu ucio ra propose haria urererwo proposer akawatira mwarimu ni arata meka ogwo na tumenyete riu hinya witina tiri mundu ucio no tucokesha nicio cukuru na tungimenya aceri matwandithie ni tucokesha ni cukuru na ciana cio gathoma na riu ona aceri ona rutani mwana tare gutuhara so onio macekere aitu tumeraga ihi mwandagio ni kuingatwo mwandagio ni guthie mucii tondu maugaga aceri ni kurega ni maramahenia makandika agreement no ti kuhenio mucii ni kwandika agreement umuthi auge ni ndi mwandikite ndigo murutu wakwa wira na nije kuriho kuria ndihagwo mbeca riu no akariha Friday ringi ona mbeca Monday ndagi mwandagio ni kuingatwo mucii ni kuhurwo thimu ri kai utano ka cukuru niki magio ni collaborate magio ni kugia na conduciveness kugia na uiguano wa nigetha mwana ndagathine ni undu wa thina wa ithe. Okay. Thegio muno. Tukorwo tugithi na mbere na ndereti no mwiroreri no ihinda riri ndenda tuhanyuke kuria county-ini ya Kajiado tunyitane na wacuka wa Kiari uria wihandite cemba niguo gukorwo agituhe uge wa ikari a county ya Kajiado na agikorwo agitwira hihi kana ku thukuru ni ihunguritwo kana ona ku aciari ni matumirwo messages cia kwirwo ciana igatorwo wa gatatu. Wacuka agikorwo nuranyitana njira igwate tutaririo ria maundu mahuana ku county-ini ya Kajiado. Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi guku Ngongu na umuthi hurite kambi yakwa thini wa thukuru wa Sitam uria uri guku Ngongu gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na riri mathukuru maratanywo gukorwo magicokereria kiumia-ini giki thukuru uyu wa Sitam arutwo megucokagiriria umuthi kuma kuri rutha runini tugukorwo tukinyitanira na mwarimu munene thini wa thukuru uyu na ne gukorwo agitutariria hihi ri guku arutwo ni macokereirie mathukuru na angikorwo ni macokereirie ri ni mihango iriku kana ni mitaratara iriku mambikite ya gutigirira ati arutwo aria macokete mathukuru hihi ni megukorwo mari na ugitirio na gutuika ni kurerikana ati migomo iria ikoretwo igitafanio kana mirurungano iria ikoretwo igitafanio ndiri irathira fiu ugutwanjiria na ritwa ria gucokio twire guku arutwo ri macokete na percentage igana atia. Hama ritwa njitagwo Madam Kibe ni nie ndugamire cukuru wa Sitam guku Ngong na muthenya wa muthi ni tucokire cukuru turari na midterm last week no muthi ni tucokire cukuru na kuringana na uria nyonete ciana no njuge ati 98% ya ciana ni macokete tiga hihi umwe kana iri matacokete ni ndu muna na ni tukoretwo ona ithue tukiaffectwo ni migomo iri thiite na mbere takimia kiu kihitukite ni gukoretwo na migomo na maundu maingi magutuma ona kama tashukuru mashukuru nyingi o itwike ona kugia na guoya kidogo no ningi no njige ati muthenya wa muthi ni turona ati gutiri na maundu maingi gutiri na gwitigira kana guoya na mathomo ni twanjiriirie o wega ciana ni cokete ciothe aciari ni marehire ciana arutani me kirathi ni marathomithia na ni ndu turakena tondu ni turamenya ati ciana ni ngitire wa mbere ni ngitire ni thirikari uguo ni guingenda kwamba kuga ni ngitire ni thirikari tondu mwana ndari na hatia ndari na mahitio na mariku na ni right yake guka guthoma koguo ucio ni ndu wa mbere wa keri ciana ni ngitire ona ithue ta Sitam nitugitagira ciana citu muno tondu nitwendaga kwa shua muciari ati athie wira kana aturehera mwana guku cukuru wira witu ni kugitira mwana ona igikonde harire no nemwo kuringana guoya uria kurakorwo kuhana Nairobi ri no njiguo guoya gutwara mwana cukuru na ndiwe security ya mwana ucio gikora hana atia so ndina guoya muingi muno na ngari gwotu gukorwo turorete gutoni waigua nginya mwana wa miaka 8 akihurwo rithathi so nie ndeta muciari na muikari wa Ngongu ni ndaigua ngimaka muno ngaigua guoya muingi muno ngirekereria mwana cukuru. Number 2 ona mbeca cia gucokia ciana cukuru gutire but ni tugetereire Ngai na kira kiho na kira kiratumakia muno ni gukorwo ati tutiwe security ya ciana ikorwo ihana te ihinda-ini riri na ni ndire na maundu maingi ma kuongerera gucokia mwaro mwena wa studio na handini ha Inoro TV kuma thukuru-ini wa Sitam Ngongu Kajiado ya Rugongo ngetika wacuka wa Kiari.
Thengi muno wa Shuka ni gutuhe uge wa aikari aku mwena wa Kajiado ntoigwa uge wa thukuru na oho no toigwa uge wa muciari na muciari ucio makiri ntoigwa akiuga ati we no ari na guoya no ndwa mirurungano ire koretwo igithi na mbere na tondu ni tukiri na mwandiki munene wa kiama kia aciari kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu ni tukorwo tukihutia hihi niki kirehete ugaruruku wa ciana tondu kaingi mirurungano ino turaigwa iratabanio ni Gen Z ni ciana iria irerikana nyingi cia mukirire githomo hindi ya wathani wa President Mwai Kibaki niki kiu kingikorwo kihutĩtie ciana ici kana niki kiu ngũrani na generation ciana hau gabere Gen Z ri ono ngira kiumo kiao ri metagwo zoomers ene andu marakũria ũgĩzumwo gũtirĩ ahutia ũngĩmũnenga thimũ yaku aĩkwo wĩ nake na ũtikona ũroneka ta Gen Z no uti ũratangĩka na thimũ yake na ngwĩciria Gen Z rĩ nĩ marakũrire kwĩna indo njiganu ngai atuhe indo cia kũigana mwana ũcio arakora hena TV haria hena laptop haha nĩ akuoya kinya ya nyina na nĩ akuoya kinya ithe ũndũ ũrĩa ũngĩ munene na utuka hino turikari horo woderi ni ati ugira Gen Z aige ao metagwa Wanjiku wa Wambui Wanyaguthie haure ne handu hangi ukurora ati mwana uyu ni akurite na muciari umwe na ni undu andu matarora muno ucio na muciari umwe na mwana uyu ri no tuge ura mwiko uga atiri ndoririe kwa nyina kwa raireu na nigiko kagwo guo tondu wake mwana undo aciari eri na no igua kinya aciari makenda kweherera aciari makauga ati ni ri ndiri na muthuri no uguo tikuo gitumi kinene no ciana ciri ciarekereirio muno igĩa na wiathi wa maundu ma teknolojia kana uthunduri ucio wa maundu macio ma thimu-ini na maundu maria mangi igithie mbere ya aciari igithie mbere ya thirikari igithie mbere ya mundu othe nikio mundu ucio ri na ni uronire ona Gen Z na ngiwe tiguo tondu ndeto ciaragio ni undu wa gugiuka ri ukona Gen Z ri ni aramenya kinya muthigari arathire ngania ni maramenya mari mbere ya muthigari mari mbere tondu ni undu wa technology na riu tukauga technology yo no njegai na nikio urona ona kiria kinene kia thakaria Gen Z na nigetha ona bagera meanda maneno ri ni undu wa kwirwa atiriri maundu maria matuma etagwo content idirio matuma thini wa thimu ri ni ikarihe igoti akarigwo age kuhe wira ninge kidada nidehera wira nakio ninge undehie hau niho na iyo ndio iria kunde kindu kiria kinene muno makiria kuo no njira sheria atiri mundu cia ureri wa kiria kiri bata muno makiria ni kuona mwana waku ri ni mugitire na we niwe mundu wa mbere kugitira mwana waku kuringana niwe uhetwo hinya ni Ngai wa kumugitira atanagitirwo ni thirikari tondu ngereka mwana oke athie kwina maandamano ahituke na rithi gatagati ndui barabara iria magakorwo magithiira ringi mena thayu no tondu ntona njangiri keigira maundu ma Gen Z ikaigira ndo Gen Z o ega matiuragia mundu tondu tonda ni wega aciri magie na ugitiri wa ciana ciao na matikareke mwana oime aiko ndare na kihoto atige mwana wakwa athie Murang'a aigira ngari ya Murang'a ako mwana athie Nyeri aigira ngari ya Nyeri uguo no nigira aciari tondu riu ri ire na mbugi ona kwina ugwati na mbere ya tuthiete gwe gicimo kana turorete kuria kaunti-ini ya Kiambu tucoke tuthie gwe gicimo no tutari ehe mutaratara wa githomo ria thirikari ikoretwo ikihimbirio wa CBC ndurona ta muturire wa hau rucio wa bururi wa ciana no gakorwo wi mwegega gukira uria kuhuana thaici gwoka ni gukinyaniria uhoro o hamwe na ciana gutaukwo ni uria maundu marahanika guku bururi-ini Kate hari na ndai itari thimure thiini wa githomo na ona gwatite mirenge no makunyita baru JSS ri ina ndai itari thimure raigwa toga witu uguo tondu riu kurambia na arimu maramba kuheo mbeca nini mbeca ta cia muruti wira wa wira ta wa kurithia hihi buri ona tondu ona wa ng'ombe na kehego mbeca nyingaingi riu andu acio ri mandikwo na wira utari na no gitirire makirwo mu kuruta wira miaka iri coke ndumwe mbeca ni uraiguire ona mutongoria wa buri huwa yake ari akauga atiriri we ne akumenya kuria gucaria mbeca na uguo ni wega that's a plus we ne uguo ni wega kuga arauge ne agucaria mbeca o kuria agacaria ona akorwo biru ni raguire we ne agucaria mbeca kuria kate ni ngumuthaitha acario kuga aranda gucaria tondu ariri andu aya uyu ni murutani na hari mundu kuwete uyu ni murutani ni kuiguite mundu studio yake akiuga ati uyu ni murutani na araheo mbeca ni gukira uria ungi gitiguo na riu mundu uyu ri athire university ya Nairobi na akaongethire university ya Nairobi ndona we hau hari kuruithia andu aya ona matingiruta wira tondu ni gukugena kindu ati ndari na
gwĩcokia ndarĩ na ũndũ ũcio wa kũhota kũruta wĩra nĩ tuga na gĩthũngũ motivation ndarĩ na motivation na ti motivated rĩu koguo rĩ hau nĩ plus mũnene wa bũrũri nĩ njũĩ hau ndawenda kwario ma na nĩ njũĩ hau ndagwĩka ũndũ ũngĩ agũcaria mbeca kũrĩa agacaria acio mandĩkwo permanent and pensionable nĩ tũhambe tũhĩtũkie ũndũ ũcio atĩ meka atĩa no Gen Z rĩ nao rĩ gĩthomo-inĩ kĩrĩa marathomithio rĩ arĩa rĩu twĩ nao rĩ ngwĩciria rĩu nĩ matukanĩte aruva na Gen Z tondũ aruva tigo magĩcairwo kuma mwaka wa 2014 na rĩu nĩo marĩ cukuru ũguo na nĩ ronire mũthenya ũngĩ andũ a ciana icio nini ũguo na mũrĩ mũndũ auga atĩ mũciari auga atĩ na nĩ mwana wa mĩaka 4 na akĩrathwo na rĩu rĩ mwana ũcio arathwo nĩkĩ tondũ we ndoĩ we ona kwĩna kĩmumu kĩa andũ nake arũmĩrĩra koguo no njuge gĩthomo kĩa JSS kĩna ndaĩ ĩtarĩ thimũre na nĩ ndaĩ hana atĩrĩ mwarimũ wa gĩthweri rĩ athomithagia biology waiguĩte kwe rĩu ona toni ona ndiagĩthomete gĩthweri rĩ no nĩ ndathomithagio nĩ mwarimũ ndiũĩ thome gĩthweri ingĩũrio njuge mufti nĩ kuga ndingĩmenya rĩu nake mwarimũ wa CRE agĩkorwo arathomithia physics rĩ ndigwĩciria nĩ akũhota correlate ndigwĩciria nĩ akũhota gũthomithia wega na manegenaga nĩ ũndũ ũhoro ũcio rĩu ũrĩa primary ciekire rĩ nĩ arimũ ao arĩa mathomete mageka degree rĩ nĩo moka gũ supplement aya angĩ na nithio tukiuga na tukeria na andu agithomo turameraga atiri ciana ici citu ni gutawira atewa ndo amuthaithe tige gute ciana citu reke nyamu no mucoke baranginyo guku arimu mongererwo ciana ikona arimu akuigana niga tuge atiri JSS ri ni gathie hari maundu mai muga wothunduri kana mwana kugera njira metaga pathway kana njira ria we mwene ohigirire tondu kiu ugu niguo mutatara wa githomo kiu mwana kagera njira yagirire na riu marauga atiri ni mwaka uyu ungi tuguthie grade 9 ri matiramenya kana ciana igakorwo iri primary kana igakorwo iri secondary na tukerio muthe uturario muthenya wa muthe ciana citu itithomithitio githomo ta mabũrũri marĩa mangĩ ma JSS uguo no twarie tutakuvucia maitho tondu gutirĩ na matirĩ na arimũ akuigana na matirĩ na indo cia kuigana gutirĩ na laboratory ne tutige bũrũri no utigetie handu JSS dikinya turongoreirie Kate JSS dikinya ni ndakwira tondu ndi mwandiki kuna ni thiete macukuru macio gakora hino ni cukuru na undu uria withoni muno makiria ri ino ndia primary ni gwakitwo cukuru cia irathi cia guthomithia ciana cia guthomithia na icio thini wa secondary schools ndia gwokire wathani ungire ukigarura kiuga ciana ici ri cikwenda iguthie ni undu wonini no ni ndaro na thirugithie cukuru twende na miaka twende na miaka igana oteo tugitukana andu aria angi na tukwenda kuigana ciana icio ingere kiuithie kuria na riu akwa ni makwenda guteithia muno ciana icio ithie secondary na niguo twaragia na utania secondary to gucokereria rero Charles Gikunga Kariuki ni handi Sheba kuria kaunti-inĩ ya Kiambu nake agĩkorwo tuhe uge wa ikaria mwena ũcio Gikunga gĩkorwo ndũranyita na njĩra ĩgwete tuhe uge wa ikaria mwena ũcio Nĩ ndereti njega mũrathiĩ nayo na mbere kũu nĩ atĩ gĩthomo kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthomithio arutwo macukuru-inĩ matiganĩte kĩu nĩkĩo kĩratũma arutwo makorwo makĩmenya gwĩtaũkwo na kũhota kũũria ciũria hĩndĩ ĩrĩa ũma wa mũndũ wakorwo ũkĩhatĩrĩrio na gĩthomo kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte kũgĩe na gũcenjia na kũringana na maũndũ marĩa marekĩka kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ no nginyagia rĩu aciari bũrũri matũra othe metĩkĩre atĩ no kũrĩgĩa no ũgarũrũku nĩ gũkorwo kĩrĩa kĩ mũtwe wa arutwo aya nĩkĩo rĩu kĩrauma na nja tũkaria na amwe twacemania nao haha ta njĩra wĩtagwo atĩ no ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ gĩthomo kĩrĩa wathomithirio high school rĩ nĩ gĩgũteithĩtie we kwĩmenya gwĩtaũka atĩ nĩ ũkũhota kũmenya ũkĩhinyĩrĩrio na ũrie kĩũria Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Purity na gĩthomo kĩrĩa tũthomete high school ta rĩu ta Blossoms nĩkĩhotaga gũtuonithia atĩ airĩtu arĩa maruaga tene thaa ici ithuĩ tũtingĩrwo tũrue tondũ nĩ tũkũregwo na mũciari akwĩra arĩ nĩ ũkũrega koguo gĩthomo kĩu nĩ tũrona gĩgĩtũteithia nĩ tũrahota kũrũĩra rights itũ nĩ mathĩna marĩa yonete aciari ao maragerera tondũ nĩ ũratarĩra mwana ũcio school fees ũkamũnengere mbeca agathie akagũra indo akona ciona cio itiraigana agacoka akamenya ũrĩa agũtiga na marĩo hinyĩrĩirio onake akarigwo angĩrũgamĩra ha ndĩna ũrĩa ũrũgamĩrĩire aciari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu no we yuge coke ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ moritũ marĩkũ metereirwo gũtũngwo nĩ aciari hĩndĩ ĩno cukuru iracokwo ũndũ wa mbere nĩ ndona thĩinĩ wa ngathĩti ya ũmũthĩ nĩ maraiga mbeca nĩ ciagĩrĩirwo kuongererwo na ciringi 17,000 o mwana na ũguo ta kĩama gĩa aciari tũraiga no nginyagia twambe tũgĩe na dialogue tũmenye maũndũ macio marario
na watho wa bũrũri ũrĩa ugĩte ũndũ ũkoniĩ gĩthomo kĩa o mũhaka na kĩa o tũhũ. Ciana ici kana arutwo maratũmwo thukuru gũthiĩ gũthoma, gĩthomo kĩrĩa marathomithio rĩ nĩ kĩramateithia kwĩmenya, gwĩtambũra na kũhota kwĩyaria hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka? Nĩ wega mũno Gĩkunga, gĩthomo kĩrĩa ciana citũ irathoma ihinda rĩrĩ nĩ tũrona kĩna gaps nyingĩ mũno. Nĩ tũrecirĩtie CBC no yũke gũsolve maũndũ maingĩ marĩa makoniĩ gĩthomo, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũrona kwĩna gap, ũndũ ũkoniĩ arimũ, ũndũ ũkoniĩ infrastructure, ũndũ ũkoniĩ maũndũ marĩa magĩrĩire. No ũndũ ũrĩa tũkwenda kuga, ona aciari nao nĩ mekwenda gũkorwo me empowered. Koguo andũ othe ũndũ ũrĩa ingĩenda kũria, andũ othe ta Ministry of Education ikorwo ikinyitithania andũ othe kuma aciari, na ndĩrenda kuga Ministry of Education kũndũ kũingĩ na structure citũ nĩ thiaga ĩkariganĩrwo aciari, ĩgeciria ũhoro wa mwana, na ndĩrenda kuga mũciari nĩwe key stakeholder thĩinĩ wa gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thank you mũno. Nĩ mũrũgamĩrĩri wa aciari gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu agĩtarĩria maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkĩrĩrwo na makĩhinyĩrĩrio nĩ thirikari nĩguo gũtigĩrĩra mathomo cukuru nĩ macokereria wega, mũciari atekũhinyĩrĩrĩka nake mũrutwo akĩhota gũkorwo akĩrĩkĩrĩria gũthoma mũtaratara wa gĩthomo ũrĩa ũigĩtwo nĩ thirikari, na maya mothe makahotithia mũciari, mũrutwo oro ũndũ ũmwe na mwarimũ kũnyitanĩra harĩ ũreri na gũkũria mũrutwo ũcio kĩhakiri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ taũni-inĩ ya Limuru. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengi muno Gĩkunga nĩ gũtũhe uge wa aikari a kũu kaunti-inĩ ya Kiambu. Na mwĩroreri ihinda rĩrĩ tũkwamba kũmũka hanini, no twacokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ na makĩria mwena ũrĩa ũngĩ wa gĩcigo, tondũ twĩna CC wa gĩthomo kuma kũrĩa Nyandarua, mũndũ wĩtwo Ndũng'ũ Mũirũ. Nĩ akorwo agĩtũtarĩria hihi thirikari ya kwao nĩ makinya marĩkũ mau ĩratacukia nĩguo kũnyihia gap ĩyo ndĩraigua aciari makiuga ĩho gĩthomo-inĩ gĩa CBC. No ihinda rĩrĩ tũmũke o hanini tu, tũracokereria. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route, or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Kagudo Road beba hiyo bogi. Kadhuri karewe. Yathigithia, hatio kira ikanga. Acha, twathika Kagudo Road wa Top Care Lands Kenya. Kuria turendia. Buroti ile kilomita 3 kuma Ramini. Imagine kilomita 3 kuma Ramini. Tane tuthie kuo. Kondo ti kogene goko. Kuria thogora tuthie teve. Pio kinyagia 390,000 only. Na mugunda uyu unyitanete na thukuru eno. Na kwa juja turakwenderia 690,000 only. Mugunda uyu tugwikireire mai ma kuigana na tugakuirigira na ikingi cia koroga. Tucerera Roiro Town kana tuhorera thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Wai, tutu. Oi maso sopa, tutigwesiragia no kumaka ugo. Ngorire ngore na Joy Max Mwivoko. Wow, mona Joy Max Mwivoko gakena. Gakirite gakithei nigakuruga manda. Na bei shosh. Bei ya shosh. Bei ya shosh. Mokaga woguo. Joy Max Mwivoko kuma Joy Millers Limited.
mutumukinyaniru bei ndore wega gikeno kia mucii wega muyuru. Joy Max Mwivoko nitukenerere hamwe. Kamomera ka ngano kare kangiteithia handu miri ya andu ni kamomera kare gatahitukitie mithenya 12 tugethaga na njira ya kugetha tumimera tu tugate mwana ucio ngi wa thi. Wheat gas nĩ njega, nĩ ĩthondekaga mwĩrĩ, na ĩgathondeka nda, na ĩga lower pressure, ĩga control pressure. Wegwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Aria na ithue kuhitukira 0790 300 300. Negatho mwirori wa Inoro TV ne tafarira ya uge waku iria turagithie na mbere tugikurehagera muthenya wa omothe hari muthenya wa mbere mweri wa mugwanja mwaka wa 2024 ngakena ni undu oria utwaranite hamwe na ithuĩ nawe uratwandikira kuhitukira njira citiganite. Ni ngatho na ciuria ni nyingi magono makiria aciari makiuga ati uhoro wigie mbeca matire na mbeca thiini wa mihuko na ningi migomo eno na mirurungano ya Gen Z aciari ingi wikiumia giki ni makiugite ati matigukorwo magitwara ciana ciao thiini wa kirathi mambe meterere uria gugagiikara ukiririkanene marauga muthenya wa rucio Gen Z ati ni magakorwo makiumira farafara magigithie na mbere na gucakaya aria maraoragirwo thiini wa mirurungano. Tamanaba guthie na mbere na ndereti totombe tuthie nginya kuria mwena wa Moro imwe kwa imwe. Sam Njuguna nake atumenyithie uge wa muikari wa Moro. Sam, agikorwo ni urajigua twire githomo kuu kihana atia? Ngatho cia mwanya muno na ni motogu atariria ahurite kambi gatagati-ini ga tauni ya Moro tugithi na mbere na gukirongoria maingi mege maine na mihango ya gugicokia arutwo thukuru na aria maragikoretwo magikire rutha ni undu wa kana rutha rwa midterm na kwa ihinda riri mihango ya gugicokia ciana thukuru gicigo-ini bunge kia Moro ni hindi gigithiete na mbere na gukorwo gikinyitana na aciari gicigo-ini giki matutaririe hihi ni meharirie gukorwo magikihundura ciana thukuru. Karibu sana guku kwa Inoro TV twambe na rito tutaririe we wita muciarire ni weharirie gucokia ciana thukuru. Murega iroreri na thikiriria hamaritwo njitagwo Kamau kuma itura riri ria Moro. Ni twihariirie gucokia ciana cukuru tondu andu ni maracokia cukuru riu akwa ndangigitigwo onokorwo guti economically tutire stable ni turahoya thirikari at least eto boost taru ciana cia CBC mafuku maria turagurithio ni maingi muno riu no tuhoye thirikari etuikiririe. Ni gukoretwo na githagathago makiria kumana na wagagu wa mirurungano hi muri ta ciani muretigira kaundu gaka? Andu aya mareta Gen Z ni turona mena mirurungano miega tondu matirathukangia kindu kia mundu, matirahura andu o mena agenda ciao na agenda icio cie mangirumirira wega ri ni turona stiko interfere na ciana cia cukuru. Tunyitire na maitu nake agitwire hihi ni mwiharirie gwicokia ciana thukuru. Karibu sana kwa Inoro TV tabena ritwa. Njitagwo Kezia wa Njode muikari wa Moro na mahinda maya nimo turacokia ciana cukuru ni twihariirie gucicokia onokorwo gutikarite wega no ni tukubidi tucokie ciana cukuru. Gwita muciari wina wagagu makiria ona mirurungano uri hana? Kwina wagagu muno tondu tutiramenya ura guguthie na mbere turahoya tu kuhorere nigetha ciana citu ciambe icoke cukuru. Maundu matari atia kimuhuko? Bia gutire na turarigwo ni atia guguthie na mbere tondu ciana ciacoka gutire bia gutia na mumirire wa andu gutire. Negatho acio ni aciari gicigo-ini bunge kia Moro na uri urakiona thutha wakwa ni mihango ya aciari magigiukite gukorwo magigithondekithia nguo cia ciana ciao gugikorwo igikihunduka thukuru na wari angi magikiguraga indo iria ingi aciari kana ciana iragikorwo igigibatarania na nigetha makorwo magigithie thiini wa mathukuru. No indi no agikigwa aingi ao maragitariria maya gugikorwo makirio na wagagu kumana na hihi uria bururi ugikaire ni undu wa mirurungano iria igikoretwo iri kuo no magakiuga no nginyagia ciana ikorwo igikihunduka mathukuru. Nie ndigwikorwo na undu ungi no kuhundura mwaro mwena wa keri wa studio na handu-ini ha Inoro TV kuma Moro kaunti ya Naikuru nie njitagwo Sam Njuguna.
Egio Sam kuma kuria mwena wa Moro na nimwake igwira ndi na muthuri ti Paul wa Njohi horo mwe na ndungu muiro ria ni CC wa kuria county ya Nyandarua horo wegie githomo. Paul wa Njohi ni murugamiriri munene wa thukuru cia Upbet. Ni moigua kiriro kinene wa Njohi ciari matire na besha ndiui kuria kwanyu arimu ciana cigicoka kana midterm mafatie riu kuya aciari atia mwena omwe ndugakigwe na uria ungi ningi gugikorwo maundu matekuiganana. Ni thengio bwana Joseph, na no njuge toguo woiga aciari ni mafatie kuiganania maundu mothe tondu mwana angikorwo mucii na ni araria agicoka thukuru na mwarimu ndari na mbeca eguthie kuria naki especially me mathukuru ma boarding koguo no njuge atiriri lekeni tukorwo turi team. Wewe muciari geria hari ungihota mwana ndagacoke na thiri munene na wewe mwarimu itekira kira mwana okana kio nitukuiguite murugamiriri wa ciari kuria Kiambu auga atiriri maripo ya pole pole na hau ni ngwiciria korwo muciari ndarona mbeca nyingi atago reke akari haga kanini no ici ngarigwo kana riri ciguthie e-citizen kana iguthie account ya thukuru no ici ngwiciria matia kinya ni hari koguo hau ni he guteithiriria no tugithie mwena wa mathukuru ma private no tuge ati tondu haha hatire na gutharirwo ni thirikari thiko ici matiraheo capitation no menya haria mbere thukuru cia Upbet ni cia heo capitation na tondu itiraheo aciari no tumorie mwana agicoka thukuru reke oke na mbeca tondu mbeca icio nicio irahuthika kurihira mwarimu tutikwenda rutani tu na umoe ifau mathie farafara nicio iratuma tuge na security ya ciana koguo riria ciana ona kora tuika kwina mirurungano mandikage na wasiwasi orona hanini no ndimere fiu tondu tariu weekend ino kana wiki ino yothe ino marari rutha nituracerire kundu kuingi na turacoka tuguo konta Nairobi ino ni wiki ira ciana cigukorwo na mashidano ma nyimbo music festivals koguo ri ugitiri ni twi wa ciana ciothe cia public na cia private yiguo no tondu kiurio kuretio horo wa marihire no twire andu othe nginya konta mathukuru ma private reke mwana angiuka na hinda no hoti ona kiagathikiririo tondu kuingata mwana gutiteithia utambite kunanira njungwa na muciari tariu no ingate mwana na hihinyira tagairo akuhura nguo na mundro huragirwo nguo na akenda renda nguo ciake ihuro tondu na mbeca ungika atia riu mwana niwe ukurira na riu tondu muciari no akari hari reke aheo kanyero atiriri twakwe hingona ukariha tutike andu akuiguanira thiini wa bururi witu tondu kwiragwo atia bururi uri andu maraikara me hamwe mamenyanite ni uthia na mbere njoke hutio kindu kinini kya gwetwo kuma mwena wa Moro hari andu maretigira horo wa mirurungano ya Gen Z na no njuge hatire bata wa guoya hari andu marauga ehe ciana citu ciro citigathie mabarabara-ini nundu wa Gen Z tariu aciari aingiri ni mara rira kura na migomo tani ndi muciari wa Gen Z na ndi na student na Alpha ni twerete ciana mume kiwa guku mutikuma tondu numegwa kwina mirurungano na ngiroi tutiguthie tukirangite ri ndona ngitumirwo mbica ngero atiriri twi hakuhi na mbunge no niguo murona kuhana aya ni mwana waku wako araguthiga nyumba ni hingo ndarite shughuli no nona ni mathire koguo ngauga atiriri tutire hingo tungihingira ciana tumagirie meke uria ari ange mareka tondu ona ithui kana nawe hingo yaku ri kugia twikire kwina tournament ya mubira uiro ndugathie waiguaga atia riu aya tondu uyu niguo uge wao na niguo mareka gutiro ndu marekaga muru uria tufatie gwika ni kuria thirikari igerie ku identify goons citi uthukia mirurungano ya ciana tondu iyo ingirorwo ciana ici cina agenda njega na ni undu oguo ri aciari matikagie na wasiwasi ati ni gukagia na mathina utire thina gukorwo wiku tugithie kuri wendungo ana ningiwe kwa nyundi wika mirurungano ino no irakihanika na hihi ukinjokeria kiuria kiu no nyenda kumenya horo wigie capitation turaiguite Macogu ne ugite ati kwi mbeca cikuingira mweri wa gatandatu na ndiwika kwa nyini mwamukirite hi capitation ino ya thirikari nene ne ira affect kana ne irahinga mirutire ya wira ya thirikari cia county. Thank you Mr. Gishimu. Nyandarua mirurungano ikuo no ina thayo koguo andu ni marahota kwendelea na wira uria marutaga na waria mararurungana magakirurungana na thayo he capitation kwina challenge ya thirikari nene tondu wa mbere ni aikurukirio kuma 2023 igicokio 2017 koguo cukuru ni iragia morito na tungiuria ya becokio hari erari na school feeding program nayo macokie ma support mashukuru
tondu nĩ ihinda iritũ kũrĩ aciari na tugaga gĩthomo nĩkĩo backbone ya society itũ. Kĩrĩa kĩngĩ tũngĩũria thirikari nĩ mbeca cikauma rĩrĩa ciagĩrĩire. To rĩu rĩrĩa ciana ciacoka cukuru na mbeca ti nyumu, onake mwarimũ nĩ arona ũritũ wa kũhota gwĩka atĩa kũiga ciana icio cukuru, no tũgakĩmoria o magĩetagĩrĩra mbia makageria ũrĩa mangĩhota tũige ciana citũ cukuru. To tugaga ona mwana ũcio wa mwĩrathi mũcirĩ ona acoka ndũkanyihanyihia bithi no akarĩha kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩothe atarĩirwo. Wa kerĩ, development nĩ tũkwenda nayo ĩrorwo wega nĩ thirikari tondu yakaga kĩrathi kĩmwe o mwaka primary school. Kwoguo cukuru ĩngĩkorwo na ciana nyingĩ nĩ ciagĩrĩire kũrorwo na ũtiganu ikahota gũgĩakĩrwo kĩrĩa irathi nyingaingĩ kũringana na arutwo arĩa mekuo, tondu nĩho ũrakora rĩu nĩ haretio development fee. Na ithuĩ twĩta thirikari ya county nĩ tũsupportaga aciari na bursary na nĩ tũroria nginya alumni, andũ arĩa arutwo atene mathomeire macukuru tũcoke kuona ithuĩ tukona harĩa tũngĩnyita itemi. Thengiũ mũno na nĩngĩũĩ nginyagia ũhoro wĩgiĩ junior secondary, he kaũndũ gũtwĩraga ũhoro wĩgiĩ junior secondary na irathi ici cia junior secondary cibatiĩ, thirikari cia kaunti cibatiĩ gwĩbanga atĩa, na kana hihi inyuĩ mũrebanga na njĩra ĩhana atĩa? Thaa ici mũno tondu nĩ ũndũ wa kũgayanio kwa jukumu rĩ, ithuĩ tũtihotaga gwaka irathi kĩrĩ primary schools tondu nĩ cia national government. No nĩ tũhotaga gũsupport arutwo biũ na bursary nĩguo makĩhote kũingĩra cukuru. No tondu nĩ tũkĩrĩ county education board rĩ, harĩa players othe a gĩthomo macamanagia rĩ, nĩ tũragerio na ithuĩ through petition gwĩtĩkĩrio tondu primary gũtirĩ laboratory. Kwoguo mbeca cia gwaka laboratory na irathi rĩ, kaba matwarwo secondary kũrĩa gũgũkorwo na arimũ aingĩ, na arimũ aya tondu ciana nĩ ireherio matigũkorwo megũkorwo marĩ excess tondu matikĩrĩ na ciana cia gũthomi, na irathi kuma next year kwa cukuru ĩna stream inya nĩ kũmini kwĩna irathi inya itarĩ na arutwo. Kwoguo nĩ ũndũ tũngiuga ta stakeholder ũguo tũraendelea kwaranĩria, thirikari ĩrore ũrĩa rĩu grade 9 megũkĩingĩra secondary. Haya, tunyitire hau twambe tuthie nginya kũrĩa kwanyu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mwandĩki witũ kuma kaunti ya Nyandarua etagwo Simon Ngure, twambe tuigue uge waku ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na ũreri kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Simon Ngure, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Nĩ ngatho gũkũ nĩ injinia thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, na ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na aciari arĩa tũgũkorwo tũkĩaria nao maũndũ matiganĩte megemainie ũreri o hamwe na gĩthomo kĩa arutwo, na atarĩ kũrĩa marĩ ngorwo ngĩaranĩria na amwe ao. Karibu gũkũ nĩ Inooro TV, ngwenda ũtũmenyithie rĩtwa rĩaku na hihi tuona ciana nĩ ciacokerera ũmũthĩ gĩthomo kuma rũtha rwa gatagatĩ, mũkoretwo na ihinda rĩrĩkũ rĩhana atĩa na ciana ici thĩinĩ wa ũreri, na hihi mwĩna merĩgĩrĩro marĩkũ hĩndĩ ĩno macoka thukuru? Wa mbere nĩ wega kũrĩ Inooro TV nĩ tondũ tũtiramenya ciana ici kũrĩ korwo kũhana atĩa kana kũrĩ ikara atĩa, tondũ no tũrathiĩ na mbere kũigua atĩ maũndũ matirĩ mararĩkĩrĩra. Koguo no tũhoe na wĩnyihia, tũhoe thirikari na andũ aya ethĩ maiguithanie nĩgetha ona ithuĩ aciari tũhote kũgĩa na kuona atĩ ciana citũ nĩ ciagĩa na thayũ thĩinĩ wa kũrĩa irĩ macukuru-inĩ. Na hihi mwena-inĩ wĩgiĩ mĩrĩhĩre ya school fees, tuonete aciari aingĩ nĩ makoretwo makĩrĩra ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩ na moritũ ma mũtũrĩre, hihi ta gũkũ matũũra-inĩ maũndũ mahana atĩa? Wa mbere gũkũ gwitũ nĩ gwathũkire tondũ irio ciothe nĩ ciathirire na gũtirĩ kĩndũ thĩinĩ wa mĩgũnda, waru nĩ ciabuthire, ona ũngĩrora nginya mboga ũrĩa ĩrauma gũkũ gwitũ no umake mũno ũrigwo kana nĩ kĩnango kũrauma. Koguo na hinya mũingĩ umaga na kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Koguo no tũhoe atĩrĩrĩ atĩ aciari matirĩ na kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa mĩhuko yao, no tuge atĩrĩrĩ thirikari ĩgerie ũrĩa wothe ĩngĩka ĩkinyie mbeca iria ciagĩrĩire gũkinyio thĩinĩ wa macukuru, nĩgetha ĩgererie gũteithĩrĩria aciari na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tondũ aciari matirĩ na kĩndũ thĩinĩ wa mĩhuko yao. Ciana iratinda barabara na nĩ mwana ndegũikara thukuru, ndegũikara ũguo,
kwina thina munene muno macukuru-ini maitu ndurona kindu kiuru ta wonetie mwana kumuheaga kindu ugacoka ukamutinia rimwe ucio ni undu ungikorwo uri uritu muno na thirikari ni ibatie gukorwo nemenye ni atie ngika to tikuga ati thirikari ndiri na mbia thirikari ina mbia na bururi wa Kenya wina mbia koguo ri ni mamenye atia megwika na ciana icio ri acio ciana icio itona gia kuria ri reke makaheagwo o uria maraheagwo ni urona hii mugaire uyu wa basari ta uguthii uguo tuike affected kana hutitio ni kaundu gaka nireke njuge hakwa nie mubuke wakwa ni kwenya wa thuku na kuringana na uria kurathire na ni atwendetie na agikorwo ni maragagirwo bia kuria nituge nie ndirona ta mekugairwo tondu taira ndi aiguire munene wa bururi akiuga ati tondu nyamu ino ndina hituka no akombire bia nanja muico hi maandamano kuratuika ne magacokereria muthenya wa rucio kuri arutwo me thukuru-ini cia kuinuka o muthenya hihi ni urona aciari mabatie kurora hihi ciana ciao itigakorwo itahitwo ni mirurungano ta ino hihi makorwo ciana icio ni cireingĩria mirurungano-ini ta iyo reke njuge ciana ici thukuru ni rika rĩrĩ inini na nio aingĩ marathie maandamano niĩ ndirona ta mwana wa thĩ agĩthie thukuru niĩ ndona ta agathie maandamano akorwo akirurungana na anake aria angi mathi makarwire bururi no tondu thirikari ikinye hau nerire mirurungano eno ri ni mabatie kuiguithani na andu aya thank you ucio ni mugambo wa aikari a guku engineer thiini wa kaunti ya Nyandarua na ni undu nguthi na mbere gukiro ngirumanirira naguo kuona umuthi ndona ciana nyingi ni ciakorwo icokithitio micii hihi ni undu wa kwaga mbia tugukorwo tukirumirira tumenye hihi gitumi niki na hihi njira iria aciari magikorwo makiguithania na arutani nigetha matigire ciana ni ciathie na mbere na githomo gucokeria Moro studio kuma guku thiini wa kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Gure. Thegio Ngure kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua na tukiri na CC wa githomo kuma ku kaunti-ini ya Nyandarua Ndungu Muiru ni wakigwa andu aku uria mararia ungiuga atia kuringana beria kiria ingira andu aitu tucokie ciana cukuru yes na heihoya tukoragwo nario tondu basari ni ciageire mithemba mingi ni kuria kaunti ni kuria mubunge ni kuria women representative kurorwo uria tungigia na kiti imwe ya basari niguo mundu agatiga kuhoya guku kuria kungi niguo ahoya hauri ona akaheo kindu kiega kingihota gutuma acoke cukuru to riu ukoraga hani athie ni aheo nini haria ni aheo nini koguo tunyitanire na thirikari nene mangihota tunyitane ginya county ciri kugie kiti imwe toria gukoragwo ati mwana wa university aheagirwo bia herob ciana cia secondary nacio kugie basari yao onayo hamwe niguo mbeca mundu agakihota kuona nyingaingi to ni ukoraga andu ni marecokera aria mekuhetwo kuria no maheo guku angi magatigwo ona kaingi ukoraga ciana iria ciraheo basari kuringana inywe kana atongoria mendaga kuiganania othe riu tondu ndungikira mwana umwe we kwanyu ni muikarite wega wendi gukuhe ni undu wote tina maundu maria mangi ni nyonaga kaingi atongoria makiiganania ciana ciothe na ndikiwe kana wanjohio na ni uranyitanira na ndeto yo na hihi ugicokia kiuria kiu arutani a Kenya ti arutani mangitira gukorwo makiribundithia bururi wa Kenya ni turona namba nene muno marathie kuria US na America na mabũrũri maria mangi guthomithia na kuunja niki giki kiratuma arutani aitu maume guku matware services mabũrũri maria mangi ni thengi muno Joseph na kiuno gucokeria na njira nguhi tugi atiriri ukoretwo we mundu mwe mwandiki mohoro mwega muno wa RMS toni uroragwo wega ungiakurorwo wega ni gutuika wa ngurereri uguo noguo ndingiuga ati arutani aitu ni kwaga motivation mangigwa kwina handu hari na green pasture no nginya magathie tondu arutani makoto mahinyiririo ihinda iraihu muno na no njuge ona tanie miakere ndautaga wira na TSC ndarorire kiria maradeha ngimera aca jitikiria nigethe maundu mangi niro ndathire mwena wa private sector no twambe tuhuti handu hanini hagwetwo ni muheshimiwa Muiru uhoro wa basari ni turona kana ni tuwe kaingi basari ciheagwo na tuge ogura igwete Gen Z makiuga uhoro wa corruption uingirite ginya githomo-ini one
Angĩkorwo mwana waku we muhasla na ni hihi de mundu wina kindu na we waku we ndwa supportaga mundu fulani agithurwo ukuona onokorwo ni ndina hoti ngiheo basari na mwana waku akaga na uhoro ucio ni urehete thina muingi muno ugathi ukona ati ona kuri andu maheagwo basari ona maita matatu na ni mundu umwe no tondu araheo niki tondu hena loyalty eho koguo no njuge atiriri toguo aigua CS ya Muiru oiga eko nyamu ici no cituo iko twenda tuona gohoro wa university no tweherie mathenya macio na rĩa turauga ati ni twenda kweheria horo wa corruption kana ungumania iyo ni njire mwe tungieheria tondu mwana wa murimi munini ndari na mundu wa kumurerera tucoke tuke thiini wa mathukuru ma abet kana mathukuru maria mari thiini wa urban areas na matire na marihi magoro mbere fiu tuge ni mageretie tondu ngitara tueta Nairobi oya mathukuta maria mari Eastland urathi gakora thukuru ya public kirathi kimwe kina ciana 150 nwanyito ucio ni ta mucamanio riria ciana icio ciakorwo ni ciakira riu na ithe tukahota guciamukira no riu hena thina umwe tondu ciana ici ona ciathi thiini wa thukuru cia public ona kuni irathi cigetio mbeca ukaigwa mwana agithina arihe mbeca cia desk kwina mbeca cia development kwina maundu maingi muno maretio ukona mwana ri auga ati athii kuria angihota kufaidikira kana muciari no hatiri undu to ucio marigiriria ni atia ciana nyingi taru ngithi mwena wa mukuru uthii mwena wa Mathare ciana nyingi icokete mabarabara-ini na uyu ni horo ndingiuga ati reke tuoe seriously tutige kurora tukuria mashinani twambe turore urban centers ciana iria icokete mabarabara ni nyingi na riu kurathukire muno hingo ya muiyoro wa mbura tondu rira gwatwikire kwina leaves cia joe iria ciraketwo kwi mathukuru maingi muno maketwo kuria na macio mari ma upbet thukuru icio ni cia momorirwo hatari na gwetha solution ya kuria ciana icio ciguthie guthomera na nguhe mufano ndakuhete hingo ingi ungithii itura ria kundu gwitagwo Mathare Mabatini kundu kugutire thukuru na imwe ya public no ndo ogwo ri thukuru cia upbet kana cia private tari marihi maingi nicio cikoto ciete ciana citu riu rira ciana thukuru nyingi cirahurirwo ciothe ciana icio ungithie aidha cie makanitha-ini cigitwo tu na niho ndake na kuigwa ati hari andu awendi wega mwega maramaheirio gutari githomo riu ukona ati ni muchanganyiko na iria ingi nacio ci mabarabara-ini ni cianjitie gucoka kuria kwenda gucokora koguo ri niki turathondeka mugathe the late Kibaki riria okire ni arorire nake advice wega akiona atiriri bururi witu ni watwikaga bururi utari na yuthi njega nirio kwari na andu metagwo gikundi kiria kiuru gia Mugikuyu ndigwo kigweta tondu Wangũkũigire tutigakigwete ringi na ritwa no no wamenya nikiriko na muthikiria ni aramenya ni kwari nangi metagwo Gaza koguo ri airitu aitu mena iheo na anake aitu mena iheo matwikaga wasted magathie na mabarabara-ini magathie kwa drugs na kadhalika magathie kwa crime na ki no mugathe Kibaki akiuga acha ni twarehe free primary education ciana icio ri nigetha umenye citiari mabarabara-ini ni kwenda ciengirire mathukuru nginya andu makemaka tondu njiragwo ciengirire almost 110% gukirora cieritwo riu ucokete o uguo na ngwire fiu na njuge aria othe maratuthikiriria na nginya tuge nginya na aria marugamirire aciari na waziri aitu manyite ati twaga kuoya ikinya riega hingo eno na twatwika andũ akumbĩka mutwe mũthanga-inĩ bũrũri witũ ũgũcoka harĩa twarutirwo nĩ Kibaki ciana citũ ciũrĩre iheo ciũrĩre na rĩu mũico wa ũhoro gwakorwo atĩa ũthii wa na mbere witũ ona tukiuga nĩ CBC tũrathiĩ na mbere nayo ĩgakorwo ĩtarĩ na njĩra njega ndingĩrĩkĩrĩria haha njuge atĩrĩrĩ nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa junior secondary thĩinĩ wa mathukuru maitũ na nguga atĩ haha ndikwaria ũhoro wa private thikajwari private na public tondũ twarora arutani gũtirĩ ona twathi nginya mwena wa private turafoco gwithomithiria arutani twambiriirie thabari tutari na tigiti wa kuigana na ni undu woguo ri ura ndingiuga ni atia tuge ati group ino ikuo riu ino grade 8 proposal teo turagweta ati ciana ici cithie grade 9 cithie secondary school iria existing kiu ni kindu kia bata na andu matigakioe na itheru na nikio ndahoya that extra minute tondu andu aingi ni marauga mathie na uria working party yagwetete and that is wrong tikuga ati tondu magwetete oguo ri uguo niguo kwari andu acio econotrole na ndiramera na gitio aingi ao mari ho tondu ni maheagwo padiums ni wanyita tondu nginya maundu mara mamwe moimereire ri ti maundu marakenia andu otoguo waigua tondu ciana cia grade 9 ciguthie ku thirikari rauga ndi na mbeca koguo thukuru itia the public primary school city akite irathi
nayo ministry ya githomo ndirathondeka ati ona ikono tuge ciana ici gathi secondary schools iria existing ri makahuthira criteria riku nigetha mwana wako atuike athi Alliance wakwa atuike athi Sharp Education Center wa John atuike athi Nyahururu High School and so on and so forth. Yes, tuthiete na mbere wega muno makiria mwirori wa Inoro TV thiini wa tabarira ya uge waku ndirenda twambe tuikirie ro hanini ni ngatho ni undu wa we uratwandikira kuhitukira njira citu ciothe tugicokereria Kate Muthoni mwena uria ungi orodo mwena murugamiriri wa aciari. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Tikafagara. Mira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo? Taturete kamera yanga no na yangima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ati kafagara yangi mena sofashi ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Dukaini tugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Njĩtagwo Jane Keiro Golden Voice na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rwakwa hihinya *811*271#. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Gatha cia mwanya mwiroreri na guthie na mbere kwirorera tabarĩra ya uge waku twagucokeria ngatho o haria hothe uratwirorera na mbere atuthiete na mbere na ndereti ndambure andu anini aria maratwirorera guku mutambo-ini wa YouTube. Ndona Charles Kenyua, Esther Danu, ndona Edward Goge o hamwe na Zefania Nguku. Acio no amwe aria marathie na mbere gutwirorera na gutwe maoni mao megie ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Na tugithi na mbere na ndereti mwana uria ngi wa gicimo ndegwa tukirikiriria makiuga ati ni hari na bata wa gutigirira ati kwina kiti imwe kana kwina mutaratara umwe mwagiriru wa kuheana basari kuria matura-ini. Hihi wewe ta murugamiriri wa aciari kuria Kiambu ungiuga ati uhoro wigie gutigirira ati ndendekithia riu ria gutigirira ati ni kwina mutaratara umwe wa kuheana basari kuria matura-ini niguo gutigirira ati aciari othe ni magunika na njira igwete? Thank you muno Kate. Uringiuga ni ati andu aria makwaragia thiini wa studio ngithaigua makiuga ati kwenda maheagwo maita maingi tondu MP aitu ri ona igwa makonjensi-ini ati ni mari na ungumania ni mari tondu ni ukuona mundu arareha mundu uria wamwikagira campaign na ni mutongu na kareha mundu uria ungi na no hoto kwa mwana cukuru kuri ona basa ni cioyagwo ni andu angi igathie ukaigua ni radio matura-ini ikathagira ati wahewa ngiri 10 heithano na maundu macio ma happen ni corruption nene muno na ni tukuga turagwitigira tondu ndocio ni manyitagwo na macoka igwa ni magikate no ndete kwina waragania okuheana basari ikambirira atiriri
Ntogocokeria o hanini nyambe njikiria gicimo mwena uria ungi hena gathina kanini ka thauti gakorwo gakiumbira mwena uyu gicimo angekorwo nuranjigwa na njira igwete wetwerere hau ugitwire ageni aku no magikorwo magitwe uge wao na makiria maririkane na uge wa mwisho tondu ndona mathani mathiete na njira nene koguo magikorwo makigeria matikarie mathaa maingi gicimo mwaro ni waku Kate thiete na mbere ho wega no tu kamutambo hanini no tukwihoka ndagika citari kunene tugukorwo tugukinina gathina kau ndina Paul Wanjohi orondumwe na Ndungu Muiro kuma kuria county-ini ya Nyandarua maundu uria aciari maragithie na mbere magigikaraga uhoro wigie nitukuririe uhoro wigie capitation uhoro wigie mirihere ya arutani thithie wa county na kuria kungi kwanyu ndiye kana marathie gwetha wira nja wa bururi Gicimu kiringiuga thaici ni kwaga ni arimu kwandikwo na contract na internship andu aingi muno ni marathi na nja na he bururi ni hathara nene tondu andu aya tumaturainete na mbia citu tukamathomithia niguo matutumikire no riu marathie gutwara knowledge iyo na nja koguo kiria ingiuria thirikari no iconsider ta arimu acio JSS 46,000 maheo permanent na pensionable niguo matige guthi gwetha wira na kuuja kuringana na Wanjohi ndikwe thukuru cia nyuka ni cikoragwo na ciana nyingi muno makiria ndiwe ka ratio ya ciana na arutani ihana ate na hi murutani uyu na agithomithia ciana icio taigana rimwe kirathi kimwe hwaine ena undu wa gukenerera ni thengi muno bwana Gicimo na njuge ati gutire kindu kiega ta ku motivate mwarimu tondu thukuru no ikorwo ona tari na structure njega no mwarimu mukenu ciana ni cikenaga kana ciana ni benefitaga muno koguo uria tugaga ni ati arutani ra twinao tukageria muno kuona ati masirahi mao ni turamarora wega mbere fiu tukarora workload igakorwo tinene muno namba igire tugakorwo ati ona mugate ura uraigirwo metha-ini ni maramenya urenyura no kuringana uhoti ura wa thukuru uri tondu konta thukuru cio uraigwa cigetwo cia abet no ciage kuriha ta thukuru iria uiguaga cia upper class cia private no tondu nao arutani ra tukorwo twinao tumanyitaga na gitio na tugaikara thi magakorwo moyo wega giki nikio mundu akona na agakena hari tari gukorwo he thukuru ira gondo gamirigire itagwo Sharp Education Center twina arutani maikarite na ithuĩ makeria miaka 15 na niki gitumi ti ati tumanihaga mbeca nyingi no arutani cio nitumoyaga na gitio makorwo mena mateta mao tukamadikiriria na tugeka maundu mangi maingi koguo ra tungira thirikari ni atiriri fatati kumariha mbeca nyingi mbere fiu togu uraigua aya AJSS makirira ni mafatie kwirwo na magathikiririo na matige kuheo gutisho ati ni mukufuto tondu togu wasiria gweta ri tu university ta bururi mbeca nyingi hari arutani ya kuma guthomithia mageheo training magekwo retooling mwarimu ucio angiuma te athie Uganda ni hathara nene muno he bururi nundu woguo ri eke tutwike andu mekorora arutani na gitio na njuge tutihuruka meciria-ini maitu ta aria makorwo mwena-ini wa githomo kinya arutani acio AJSS othe maheo wira permanent na wira megukenerera twaga gwika uguo CBC ni yathuka na ni kaba tukiuge atiriri tugicoke jukua-ini tuthondeke niki kingi tondu arutani matariho CBC ndiriho na eka wega ni kuhutia CBC na Muiro ndiwe kuria kwanyu county-ini ya Nyandarua CBC ungirora githomo kiria turathomaga hau thutha-ini urakora mundu ni athoma agathie nginya university arikia university riu akambia wira wa gwetha wira CBC ni urona ta irahingura arutwo meciria na njira iria yagirire Gicimo CBC ni curriculum imwe njega muno ingi implement tondu muno irarora mundu kuringana na kiria ungihota na kuringana na interest yaku ya career na tuge kothi cia CBC ni irarora muno mundu kuhota ona ti muno guthi kwandikwo tati ukirikia cukuru no uhote nginya kwiyandika na wandike andu aria angi koguo ni nyamu tura support kiria turoria ni korwo na rollout njega to tariu ungirora ECD citu ciothe ni turenda kumagurira kumeka digitization tumagurire tu tablet ciana ihote kwambia guthoma mitambo irio nini niguo na mundu agikinya toguo thirikari yugite ni gugukona digital hubs nyingiri mawira macio yuthi makahota kuruta mawira ma online matagutinda magithi
kwandikwo nĩ mũndũ. Aya ndenda gukuhe ndagika imwe nderwo ni kurikiriria turarikiriria mathaa mathiĩ ta mwaki mathaa mau no ngukihoka ni tukuona kahinda kangi ga kwaraniria ciĩgiĩ gĩthomo ona makĩria ikwa ndagika imwe ciugo ciaku cia mũico Ndung'u. Ingiuga gĩthomo nĩ ta mahiga matatũ ma riko, koguo aciari, arimũ na ciana no nginya tunyitanĩre gũthomithia ciana. Na njokerie gavana wakwa Dr. Kiarie Badilisha nĩ kũhe rũtha njoke gũkũ nĩ ũndũ nĩ akoragwo na interest nene mũno ya gĩthomo na nĩ ndagĩtarĩ wa gĩthomo. Thank you mũno na wagĩcoka ũgeithie aikaria Nyandarua. Tũkĩrĩkĩrĩria Paul, hihi ciugo ciaku cia mũico tũrĩkie. Nĩ thengi mũno. Ũrĩa ndingiuga nĩ atĩ rũciũ nĩ tũraigua kwĩna mĩrũrũngano. Njũrie ciana citũ ciathiĩ barabara ci maintain peace, nayo thirikari ndĩmĩũrie tondũ nĩ maronire ti ciana ciĩna maũndũ ma gũthũkia imahe security. Njoke ũndũ kũgwetetwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa ciari njũrie thukuru ciothe tondũ nĩ njũĩ harĩ ciaugĩte ciana igacoka Tuesday, oro rĩmwe mandĩkĩre ciana kana mandĩkĩre aciari marũa short messages mamerereke ciana cigacoka thukuru Wednesday. Na ndirauga atĩ nĩgetha ikorwo mĩcithie mĩrũrũngano, ndirauga nĩgetha itikae gũcemania na hihi goons tondũ ona ciana mwana ndake tuge arathio agerere city center na ina indo ciake na othe tumere nĩ twamendithĩria hingo njega ya tamu ya kurigĩrĩria na oho uhe kanya gaka. Njĩre aciari na families cia Gen Z arĩa othe marateire mĩoyo yao nĩ pole mũno metĩkĩre ndũmĩrĩri citũ cia rabi no ndĩmere atĩ hingo ciothe thayũ ũkĩendwo ona hingo ya mau thakame nĩ aitĩkire. Thank you muno Paul, thank you muno Ndung'u. Tukiuma mwena uyu ungi wa studio ngugoikirie mwena uria ungi kureketi mutheni nake nigetha agikorwo akirikiriria tugithii uguo tutirihite tabarira ya uge waku. Thank you muno Gĩcimo o hamwe na ageni aku kuma mwena ucio ungi na haha mwiroreri na ithuona ithe ni tukorwo tukirikiriria no mbere ya tugite ohoro ni tuma na mutongoria kana mwandiki munene wa kiama kia aciari kuria kaunti-ini ya Kiambu Maina Gathĩrũ na ni agututaragiria hiwe kuringana na urona ta rendekithia ria ati basari ikaheanagwo na kiti imwe ni riagiriru. Ora ngugite ne ati mbeca cia basari ya iheanwo kuringana na uria mundu ena thina ciambiri twambiri hau uguo tondu kuonete kwina hindi ni huthagirwo uru na ikahuthirwo na uteti na tukauga ni wega mbeca icio ciage ungumania ona hanini iheo mwana uria mubatariku muno thiini wa society mwana uria thiini wa gatagati na itu ubatarite muno makiria twatari kwina mwana wa ndigwa agio ni kuheo basari yothe tondu ona heo ciringi 10,000 ndaguthii cukuru tondu ndari na mundu ungikatia ungimurora na nikio igwa mwana ndigwa ke ndari maithori tondu ndaguti mundu ungi ndari na kenda ya kurita koguo mbeca icio irorwo iheo mundu ya muthini muno iheo criteria na ngwiciria uguo wasiri wa Nyandarua rauga iheo criteria undu twahe mwana uria muthini cimuteithie ikuru ni cia kwe mundu hinya wa githomo na twauma mundu mwana uria na nyina na ithe iheo mwana ningi nake kwa gwithina wakitie mwaki tondu maundu acio magutura hamwe na ithe ona Jesu igire athini magutura hamwe na ithui no ne keture athini aitu na njae na kihoto na ungumania otoguo anake aitu na iritu aitu ajenzi marona ta kwina ungumania weherio thini wa basari na ungumania weherio thini wa mashukuru tondu autania nene onao ni maheo becia basari na makaga guhuthira ciagirire na hau ndingi andu matiui no ni mekaga uguo na riu koguo na wathutania nere magi na wigiririki mwana wa ndigwa rigikara no cuwe na ni mwana wa ndigwa mwana ucio aheo basari aigakinyira na mutumia uria kona aheo matie kuthi na mbere na kumwitia mbeca na njokeria bunge itu ngatho ndu wa cukuru cia ndi aria maraheana mbeca na makaheana program cia kureirio makiria Kiambu ona buri wothe to ni undu mwega ucio na kwa mbeca cia CDF no huthura njata iyo no tugete undu ucio ni cia tukinyira wega nigetha tuone atiriri guti mwana ukauga atiriri thirikari ndi amuruburirie koguo mbeca icio ni heanirwo kuma wabici ya CDF ya sub county na iheanwo ciena mundu uwi wega ati mwana uyu ni wangania akona reference mwana uyu ni wangania na twina na thuria nyumba 10 na thuria ciori no mahate ku mwana uyu wera thina mwana uyu na thina koguo mbeca itikaheanwo cia kuriha andu amekire campaign mbeca itikaheanwo Waitonga iheanwo kwa mundu mutheni na ciano kwa mundu mutheni bũrũri tu nĩ gũthiĩ na mbere na ciana cio nĩ ikarikana atĩ kwari na thirikari yathanaga na itigecokia. Na tũrĩa icio ciĩgiĩ mbeca tũkĩrĩkĩrĩria hau tũrarĩrĩria ũhoro wa capitation twana nĩ tũigona waziri akiuga mwena ũrĩa ũngĩ atĩ capitation nĩ yakorirwo ĩkĩnyihia inyuĩ ta aciari nĩ mwahutirio nĩ ũndũ ũcio wa kũnyihio gwa capitation?
aciari ona aciari manjira ati ni mbeca capitation ni ticiama na ndona makanika marigura ndagureti kura kuthinjagwo nyama makiuga ni twari uhoro ucio ati ti mbeca cio maticionaga cukuru ati ni matinio mbeca cia activity kiro jaga toni ko karikura na ko karikura ntuna andu magitongagio neo tutugita andu maigana ona no riu wita wiciria atiri cukuru umwe wa county ri ukariha ciringi 600 ugatuma kuri kesha mani ndira urura kesha tondu ni makina mutandara ma convince na arimu anene na ndu macekere maitu mapi no tundu kumagitira ni maraharacwo ni kesha makero urute mbeca ici sub county ucoke uririkane ona maruta mbeca activity ri mwarimu acoka muhuko wake wa aciari kurihira cikura ciana icio megate na iria uguo gutina kihoto gya gwika uguo tondu mbeca ciarä hwo 800 ntuge ciarä hwo 600 cukuru umwe wa county withika kana cukuru umwe wa county uri Kiambu uri mwena uyu ungi wa Gatundu na mwana ucio ri athi Kiambu mathako no to add that kuongera horo-ini ucio ri mwana ucio agacokerwo mwarimu amugurire iria amugurire mugate mbeca icio ri ikorwo ire ciake na twende ona minister githomo igati mbeca activity ri irihagio cukuru ri na ne aciari meragwo marihe mwana karihio 300 mwana karihio ciringi 200 kinya primary schools ithiaga kutondu ona irio matiguragirwo nio macoka makegurira no twende kiure gicokio wega ni minister wa githomo na ona permanent secretary wa githomo atwira tiri mbeca icio ne agwo kesha na ntroli uguo na ntugucoka turumirire ithiaga ku na irihagio niki tondu thini wa capitation ri ni yako na mbeca cia activity njoke njuge haria gukuwetero ne athuri me studio mwena uri ungi mauga atiriri ta muthuri wa private uga atiriri mbeca icio cia capitation ri ni heo kinya private schools tondu gutire mwana wa ndana wa mugongo na gutire tondu ona private school ni kuri ciana cia ndigwa na private school ni kuri ciana itangihota gwika uguo na andu private school meka wega na mwega thika itangihota kuthikarisha kuria kungiceka uguo ikongerera hau hena wathi tondu wathi ni wenda kuongererwo ungi koguo ona kuna ne maheo mbeca na capitation yarengwo ciringi 10,000 yarengwo cukuru-ini ri mwarimu munene ri yaragwo account kana agie na wigiriki wa mbeca kinya ciora na heo kono tukwire minister atete ni atia ugwe ona ko ni we cukuru ungiheo mbeca 17,000 ucoke wiro wa county kana heana wigiriki wa 20,000 na igiriri kihoto kiha hau hena kihoto kweri na no cio ni gudu wathi na mbere na ithuta kiama gia ciari ni twihariirie kuona ati aciari matina hinyiririo kuona gutinarihio mbeca irathi kuguna mundu kiumbe tondu arutani anene mekaga uguo makoya mbeca magatwara na kuria iguthie na ukarora nto twende gwikwo auditing ya hinya muno ni kirumagirira mbeca icio rira turumagirira ni kindu gatiri ni ukora gwikwo auditing ona auditors ya kuma na gukuja maume tondu no igwa riu tari mura mareka tayori mathondekete ka undu ati magwaka dormitory na mbeca ici na mbeca maretia ciari itahitukitio na ndera ciari wega atiri mbeca itingi ndungiriha mbeca itahitukitio ni kiama gia ciari gia sub county itahitukitio ni kiama gia ciari gia county na gutakitwo AGM yo ni mechanism na ndikio kwina twina Basic Education Act no cio ni watho wa bururi witu koguo ni magio ni kuona ati ni maiguana na ni maria maiguana na tondu kwecu turakora mwarimu ringi niwe aretia ciana cia ciari guti undu tutagumutwara kwa andu aria maraga ungumania tondu ucio ni ungumania na kungumania ciari na turingire guthie nathi aiko ni mwana wa muthini urahinyiririo mwana ucio ndakana ukire muthenya umwe uga atiri Maina wa Gaithuru riria wari general secretary wa Kiambu ri wa wekire atia na twetegio mbeca na tukahinyiririo na ntu na igwa mbeca dikendi ni andu matige na MP marumirire mbeca matwa cukuru tondu kuri uraira atwaro cukuru na ikakuthurwo uria kwagirire koguo no tukwenda kuga ciroro wega na ithuĩ uge bitu ni ati na ari korwo ni ugakinya hindi mwana tutakona mwana varavara aigatitwo athi akarikanio cuwe agire mbeca tondu mwana ucio ni mwana wa ndigwa mwana ucio ndai no hoti tuguo ni tungenda kugia na kihoto kuri mwana uria mutheni muno na kwi mwana uria mutongu muno na nigetha mwana wa mutheni ona kiri uria toikaine ithe no kana utoikaine kiri amenyekane yoke njira aciari atiriri aciari makiria aria magite ciana na ndigukuga kuri mundu gia mwana na ithe ara magende ciana magatiganirio ni andu aria matakona mutu mwega maithe maria mathiaga magitiga mutumia uguo ri meyumiririe tondu mwana mucienda teagu na matikaye gwicokia na mwana ucio ni arerwo wega na akorwo ona ndai na ithe ni arothi hari mama wekana ona oke hari ni ngimwire mwana ni era gwatiri agi hari jende wegiria mwana ucio ndagecokie muga kwi itagwo mugambo mugambo wa muthuri na twiho ni tukwirutira tukaria nao na ngone macukuru-ini ona ari magatuonia ciana ici ri ni cia muciari umwe ona akoni wa mudurume kana wa mutumia tondu
mwana ari korwo ni mundu umwe ri kuri kindu kimwe agaga kuri wendo wa muthemba munagaga ngwire ndi ithe wa Aruva na Aruva ni mende rukuona mwana ucio ni akwenda nginya umwire I love you mama, I love you. No wendo wa citu na ciana ri ukinye handu he no tari nigetha itikana ume hau ciuga ati twagire kwirwo mwana ga kwirona tene gucio giciaro no akori ucio ugu akona amukorire ungeikarire u no kwirwo ndukaringuna gicinga ukerwo ehe muna ikaraga ki muna ikaraga wega koguo nitwagite mundu ucio ukwira ciana citu uguo na nikio rona ciana ikiumira no ni ciagite handu hakurutira horo cio mathugunda makaigira makaiyura kiongo makona na no igwira na no nyende kwera kinya na president no nyende president na kawega no riu ciana icio ndithikiririo na tiga kuga matina space ni yao the space yao nio important tha ici tondu nio makinyite mathuguta maige na president ni rekire wega muno kuga atiri ona kwa space ni yao na rugire uguri please geria kuiga space ni yao twira ciarire na tuikarite miaka igana ona guku thiini wa bururi witu ri reke tuone atiri mwana uyu ndanecokia ndanathie na kuria bagwika ri ona meka no rimuri reke tuoe na ugi na thigari citu itige kurathukia mishinga ina furufuru cia kuraga ni irathukie mishinga ina furufuru itai cia kuraga na tuge pole muno ni acio cio me Kenyatta na ndo acio makuire ciana ciao gutire mundu ngirendire kuhiana uguo na ithuĩ ta kiama gia ciana turamahoera na ona tukuhota no tuguthi thibitari tuone ciana icio ci thibitari na aciari itu reka itugeri kurora ciana citu na rucio tugithie cukuru tugicoka cukuru atwacenjia tugiri kuona ati ni twarora ciana citu na ciingira matatu-ini na ona kwina uru coka na mwana mucii Thengio muno mwiroreri ucio auma mutongoria wa aciari kana mwandiki munene wa kiama kia aciari kuria kaunti-ini ya Kiambu ni ogwetwo Maina wa Gaithero na nitwakorwo tukigwa uge wake no riu mbere ya turikiriirie twehere guku twina gicimo twambe tuthikiririe uge wa ikaria kuria kaunti-ini ya Murang'a wigie ndereti itu ya muthenya wa umothe wacira gikorano ranyitana njira igwete mwaroni waku gatho muno gakwamukira na njira njega muno makiria na thukuru igicokereria thutha wa rutha runini rwa gatagati ga tamu ngwenda kuigua kuma kuri aciari guku kaunti-ini ya Murang'a uria hihi marona mihang'o eno na thogora hihi ona wa gucokereria kana wa gucokia ciana thukuru ngianjiriria na maitu kuhiriria haha ona njira nguhi njigwe hihi thogora wa gucokia ciana thukuru ukoretwo hana ate na hihi ona aria maroka tari guku uhoro wa guri wao urona hana ate ukiringithania na hau kabere kunyitwa rora hare guku ni keno na hamaritwa njitagwo Rosemary Njoki wa Maura na ndi muikari guku ihinda inene na thogora uria wikuo wi iguru muno tondu uria twari kuo haria kabere riu ihinda riri urageria kurora kana ni aciari ni maroka kugura na njira marauga indo ciothe ina goro na twathi kugura kuria tugakorwo ona wathi na mbeca ndurainukia kindu kina kuria na riu ona okorwo ni school fees makambiria kuga riu ni tugwika atia maroria makuruta ku indo cina raithi riu tugakirigwo tugwika atia but turamera meterere Ngai tondu Ngai nowe uri ukanja mwico ni gatho na ni ukuririkana hwai waira President William Ruto akiariria bururi ni arakorirwo akiuga kumana na kurengwo kwa budget ni undu wa kwaga kuhituka kwa watho wa kigina ona budget ya mathomo ya gukorwo ikinyihanyihio na uguo ona arutani a JSS ni amwe ya aria hihi matakiuikaine kana ni magukorwo makiandikwo na uhoro uria uikaine ta permanent and pensionable kana kwandikwo kuna ngwenda kuigua ningi mawoni ma muikari ungi gukuona njira nguhi hihi uhoro wigi mathomo tukinyitie ha kuringana nawe woni waku thengio muno na tugucokeria inoro ngatho muno maritwa makwa njitagwo Ndungumirie na gwitu ni guku Murang'a kundu gwitagwo Kigumo ward nino nyambe kuga undu wa mbere bururi uyu witu haria ukinyite ni turenda andu matie ukona panic atongoria itu maroneka riu mambiria kuingira level mararuta wira na panic na tutirenda mundu ku panic tondu turi andu 55 million no ratona president witu arathi na mbere na kuhando maundu maya ma Gen Z na ma youth handu ha guthikiriria biu uhoro wa mathomo na mwiroreri ucio ni uge wa ikaria kuria kaunti-ini ya Murang'a karia tukorwo tugithikiriria thaici no gabere-ini no tukuiguitwe uge wa ikaria kuria Kiambu uge wa ikaria Nyandarua o hamwe na Kajiado ona Nyandarua nituguthikiriria uge kume mienecio yothe ya bururi na huko studio mwiroreri ni tuma nage ni matiganite aria mauteithagiriria guthathaura ndereti ta muthenya wa umuthi egie githomo na uredi ni tuma na Paul Wanjohi uria ni murugamiriri wa Upbet na oho ni tuma na Ndogo
Mureu uria ni CC wa githomo kuma kuria kaunti ya Nyandarua na muthia ni Tumana Maina wa Githiru uria ni mwandiki munene wa kiama kia aciari kuria kaunti-ini ya Kiambu. Na hau niho tukorotwo itirihira tabarĩra ito ya uge waku muthenya wa umuthi. Tucokeria ngatho cia mwanya ni gutwirorera na kunyitanira na ithuĩ twĩũtarĩria ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere kwĩgariũra. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni ngakwendithĩria mĩaraho mĩega. Anie ngikwendekithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cirũmĩrĩire. Mohoro nĩ maroka thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩcagũrĩra Inooro TV. Nginyagia hingo ĩyo ĩngĩ ũgĩe na mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ Joseph.